Nĩyo volume. Arĩkia bro. Thank you so much. Thank you. Njĩtaire mũrata wakwa haha etagwo etagwo Barũthi wa Thayũ na nĩoka nĩgetha twarie. Gũtirĩ kĩũria ona kĩmwe kĩrathario na admin akwa othe ndamũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ gũtikagĩe mũndũ ũgũtharĩrio kĩndũ, gũtikagĩe mũndũ ũgũtharĩrio, gũtikagĩe mũndũ ũkũ-block-wo ona ũmwe. Na waomba tu kwa heshima Bruce Newton, Eddie, be cool. Gũtikagĩe mũndũ ũgũtharĩrio kĩndũ ona kĩmwe ũmũthĩ. Ona mũndũ andĩka atĩa ndagatharĩrio. Ndikwamba gũka TikTok, acio maranjĩta TikTok, ngũkorwo live haha na ngũkorwo live thĩinĩ wa, ya, wa YouTube ya Barũthi wa Thayũ, nĩ tondũ arĩa marerorera kũrĩa YouTube. Ndehoya gũtikagĩe mũndũ ũgũtharĩrio kĩndũ, gũtikagĩe mũndũ ũkũbrokwo, reke andũ marie. Njetereire barũthi arĩkie oke haha. Na kĩũria gĩothe kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku, ask me. Njũĩ nĩ athuri aingĩ mũno marakua tondũ nĩ magire kwaria. Njĩtĩkĩrio njarie. Kĩũria gĩothe, o kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũria, andĩkĩra barũthi. Na barũthi ndagũthaitha nawe woka haha. Eh? Barũthi. Ĩĩ. Ona ũtukũ wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Kĩũria gĩothe nginya kĩrĩa ũraigua kĩhana atĩa. Ĩĩ. My brother ũnjũrie. Aya. Nĩ sawa? Ĩĩ. Na ndũkanjĩtigĩre ũmũthĩ gĩothe. Nginya mũndũ wothe wĩ hau. Just a minute. Kumbe we ni mwoga hivyo. Ũriai barũthi. Kĩguoya njiguaga kĩinũkĩire nyina gĩ kĩgima. Yes, ndugu. Sawa sawa. Umekataa? Ici network academy mekete. Ndũnekĩra wifi? Ĩkĩra wifi gũkũ network nĩ ĩkoragwo na thĩna. Okay. Password nĩ Peter Triza. Sawa. Marĩtwa macio merĩ manyitanĩte, Peter Triza. Okay. Good. Ona acio marĩ TikTok mangĩhota kuoya ĩno mamĩkĩre kũu better, tondũ kĩrĩa gĩothe ngwaria haha ngwaria kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yakwa. Good. Nĩ sawa, nĩgetĩkĩra. Eh. Iria kwĩra gũkũ nĩ network ĩkoragwo na thĩna. Password ya gũkũ ya wifi nĩ Peter Triza. Ya kũu kũngĩ nĩ ngũkwĩra. Ai ai ai. Thank you. Reke ndĩmĩthondeke ũndũ ũgwĩka atĩrĩrĩ. Eh. Ũkwĩyona ĩtiguo. All right. Ndĩrenda ngwendaga ona ũtanaria rĩ, Eh. ndũkĩamba ũmageithie ĩ. Amageithie ũkĩhe mũtungatĩri kamori kanya atũhoere rĩu nĩgetha twambĩrĩrie. All right. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV wa gũkũ gwa Karangũ, ngeithi nyingĩ mũno makĩria. Twĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 6 cia ũtukũ mathaa ma Kenya, na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũterete twarangie na ndikwamba kwaria maũndũ maingĩ, mũtungatĩri oke nĩgetha at least ambe atũhoere tũcoke tũthiĩ na mbere. Tũhoere arĩ ho. Rekei tũhoe. Tũkwenda gũgũtĩa Mwathani tondũ wega waku na ũtugi waku. Ugaga nĩ ũkenaga rĩrĩa bamĩrĩ ĩikarĩte ĩ rũmwe Mwathani. Nĩugaga ndũkenaga nĩ tondũ andũ arĩa mageragia gũtigithania bamĩrĩ na kũnyarira bamĩrĩ iria Mwathani ũgwatanĩtie. Tũgũthaitha wĩtĩkĩre maũndũ marĩa mothe tũkwaria, twarie marĩa marĩ mama, nĩgetha Mwathani matuĩke ma gwaka bamĩrĩ ĩyo nĩgetha ĩthiĩ na mbere. Rĩu twetiganĩria moko-inĩ maku, twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhe thayũ na nĩ ũkũrũgamia bamĩrĩ ĩno ya ndungata yaku. Na nĩ ũndũ wa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Rĩu hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndacerera mũthuri mũrata wakwa, mũthuri tũrutaga mawĩra mamwe, na ngiuga mawĩra mamwe nĩ tondũ wĩ philanthropist the same as me, tondũ ũcio nĩguo wĩra tũrutaga. Apart from mawĩra marĩa mangĩ mothe tũrutaga, nĩ tũrutaga wĩra wa gũteithia. Koguo kũrĩ we ũratũrora YouTube na we ũratũrora Facebook, angĩkorwo ndũnjũĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayũ, no ũkorwo twanacemania mĩtandao-inĩ kana handũ hangĩ oro hothe. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua itua rĩa gũka gũcerera mũthuri ũyũ mũrata wakwa, na ndĩrakoretwo ngirĩte tondũ rĩmwe nĩ nyendaga kwamba ku observe maũndũ ũrĩa maikarĩte, ngagĩ take time kwĩrorera, ngona ũrĩa kũrandĩkwo social media. Nĩ kampĩte social media ihinda iraya, ngĩgeria kũrora maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere. Ngathikĩrĩria Triza mũtumia waku akĩĩtarĩria kũrĩa online, na ngoya ihinda iraya mũno gũthoma na comments, ndigakorwo he kĩndũ hihi ingĩkorwo itoĩ. Nĩ njũĩ tũtionanaga mũno nawe, nĩ tũkoragwo na kũranwo kũnene nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, tũrĩngĩ inũkaga ũtukũ, the same thing na mimi, and therefore no ngorwo hihi he kaũndũ itakĩũĩ. Koguo rĩu nĩ ndĩrakĩgera kũrora comments nĩgetha itana kũria kĩũrio gĩothe rĩ, menye kana hihi he kaũndũ ingĩkorwo itoĩ kanekĩka kana kamũhanĩkĩire inyuerĩ, na hihi he mũndũ ũĩ na no andĩke comment-inĩ. So I took my time. Rĩrĩa ndoka gũkũ, kĩndũ kĩa mbere ndamba gwĩka nĩ gũcorora gũkũ, ndaingĩra na gũkũ kwa ng'ombe, ndathiĩ kũu kũngĩ guothe, tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa andũ arĩa makoragwo me so independent, na nduĩkaga independent tondũ ndĩ mwandĩki wa mohoro, na wĩ mwandĩki wa mohoro ndũhiũhaga gũcaidi na mwena oro wothe ũtambĩte gũthikĩrĩria story cierĩ. Na andũ arĩa manjũĩ hau kabere, ndanakorwo ngĩcover story ya mũndũ ũmwe, na rĩrĩa ndamĩkavire ngĩthikĩrĩria na tũgĩtua matua, rĩrĩa ndetire mũtumia aikara thĩ, maũndũ marĩa aririe tũkĩhana ta twarura out marĩa mũthuri arĩtie mothe nĩ ma maheni, tondũ twathikĩrĩirie mwena ũmwe na tũkĩjudge. And therefore nĩkĩo gĩatũma hwainĩ wa ũmũthĩ njũke nĩgetha Theresa nĩ ndĩmũthikĩrĩirie na ndĩramũthikĩrĩirie nginya kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ. By the way, mũthenya ũcio mathire nginya thaa 9 cia ũtukũ, I listened. I took my time gũthikĩrĩria maũndũ macio mothe na ndĩra capture mothe na ndoiga onawe nĩ ngwenda kũigua karũgano gaku nĩgetha tũgerie kũrelate, tondũ nĩ tũkoretwo na challenge imwe online, gũthikagĩrĩria mwena ũmwe, tũgacoka tũgatua cira, tũgacoka rĩmwe tũgatigwo tũgegete hĩndĩ ĩrĩa andũ acio gũgatuĩka nĩ macokanwo, tũkonekana tarĩ ithuĩ akĩgu makĩria, tondũ rĩngĩ twacaidia na mwena ũmwe tũgĩtua cira, andũ acio magacoka mageka atĩa? Magacokanwo. Na tondũ ndanona mũhĩtanĩtie na Triza, mũgacoka o inyuĩ erĩ mũgacokanwo, ngona andũ makiuga macokerio makaciriko mao. Rĩu matanoiga macokerio makaciriko mao, nĩkĩo gĩatũma njũke hwainĩ wa ũmũthĩ twarangie, ngũthikĩrĩrie. Ĩakorwo nĩ tũragĩkũmena rĩ, tũkũmena na kĩhoto, wĩyarĩtie harĩa hatarĩ hega nĩ tũgũkwĩra ti hega, harĩa hega no twende kũhaigua, no kĩrĩa gĩtarĩ kĩega nĩ tũgũgĩta ti kĩega, nĩ tondũ na ndĩ mũndũrũme, ndĩ na mũciĩ, na harĩ maũndũ still ingĩkĩigua njigue handũ hau ti hega, na ndĩ ta mũthuri ngwĩre hau rĩ, mũndũ witũ, hau ti hega, kana tiguo? Nĩguo. Rĩu koguo rĩ, one, first things first, Theresa nĩ okĩte online na agakĩaria maũndũ, na ndigwĩciria nĩ rita rĩa mbere tũrona maũndũ maya manyu online, na tondũ nĩ ũĩkaine, nĩ njũĩ story ĩno ĩna interest mũno kuma kũrĩ nginya kabira ingĩ. However, mũgĩkũyũ no mũhutie na njĩra nene, reason being wĩ influencer ũĩkaine gĩkũyũ-inĩ na nĩ ũbuatagwo nĩ andũ aingĩ gũkũ Kenya na diaspora. Rĩu rĩ, Ngarango wa Mũraya, kĩũria kĩa mbere, Theresa nĩ mũtumia waku nginyagia ũmũthĩ? Wow, thank you, Barũthi. Njĩtĩkĩria ngeithie andũ aya. Mageithie. Aya maratwĩrorera gũkũ Facebook ya Karango wa Mũraya na aya maratwĩrorera kũrĩa Barũthi wa Thayũ TV. Theresa Njeri wa Wainaina rĩ, nĩ mũtumia wakwa na mũtumia wakwa wa mĩaka 13. Ngũhe ka history gake kanini. Mĩaka 13 na twĩna ciana ithatũ nake. Twĩna mwana wĩtagwo Emmanuel Mũraya wa Karangu. Twĩna mwana ũngĩ wĩtagwo Victor Wainaina wa Karangu, na twĩna kairĩtu getagwo Esther Wanjirũ wa Karangu. Ona tũu twĩ gũkũ nyũmba ĩno twĩrĩ. Kau kangĩ gathomagĩra kũrĩa Westridge International School, kũrĩa Thika Green. Ũguo kĩũria kĩrĩa wanjũria, kana Theresa nĩ mũtumia wakwa, nginya ũmũthĩ, nginya thaa ici, Theresa Njeri wa Wainaina nĩ mũtumia wakwa. Okay, ndoria ũguo nĩgetha Ndauga marĩtwa marĩa make me gĩbandĩ-inĩ. Ndetagwo Theresa Njeri wa Wainaina, na thaa ici etagwo Theresa Njeri wa Karangu. Yeah. Alright. Ndoria kĩũria kĩu nĩgetha ciũria iria ngũkũria rĩ cikorwo ciumanĩte na no wamba gũ-confirm nĩ mũtumia waku. Nĩguo? Kĩũria gĩa kerĩ, nĩ mũikaranagia kana aikaraga kwao? Barũthi, gũkũ tũrĩ gũkũ nyũmba ĩno rĩ, nyũmba ĩno nĩ ya Theresa. Nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya bedroom ithathatũ. Ĩno nĩ sitting, ĩrĩa nĩ dining, ĩrĩa nĩ kitchen, ĩyo nĩ room ya mũirĩtu wa wĩra ĩrĩa ĩ harĩa. Ĩno ĩ haha igũrũ nĩ master. Mwena ũrĩa ĩrĩa nĩ room ya igũrũ, nĩ ndĩrakwĩra kũrĩa igũrũ nĩ rumu ya kairĩtu gakwa getagwo Esther. Mwena ũrĩa nĩ rumu ya kairĩtu gakwa ya kahĩĩ gakwa getagwo Victor. Kwĩna ngoroba ĩngĩ igũrũ, Ĩna bedroom igĩrĩ. Ngĩaka nyũmba ĩno rĩ, mĩgũnda ya gũkũ ĩkoragwo ĩ mĩceke. Ngĩtwara lounge ĩngĩ kũrĩa igũrũ, kũrĩa igũrũ biũ rĩu, nĩgetha ageni mangĩingĩha rĩ, no ndĩmambatie mathiĩ maikare kũrĩa. Kũrĩa igũrũ. Ũguo ũyũ nĩ mũciĩ wa bedroom ithathatũ. Yeah? Na mũciĩ ũyũ nĩ wa Triza Njeri wa Karangu. Right. Ũyũ atumia aigana? Baruthi, niĩ ndĩ wa atumia erĩ, cietagwo Triza Njeri, na nĩ ndĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Karo. Wa Karangũ, na ũcio ndaketagwo Tiriza Njeri wa Karangũ. Okay. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie ngwĩre maũndũ makwa mo. Ĩĩ, na nĩkĩo aigua ndathiĩ nginya marĩa Ndĩrenda- personal biũ. Ũnjũrie ciũria ciothe, ndĩrenda kwaria ta mũndũ ũkwĩgaya. Ndĩ so calm. Tondũ ona ũmũthĩ ingĩkua rĩ, na ndigũgĩkua nĩ tondũ wa kuga ciugo icio rĩ, maũndũ makwa nginya marĩa nduaga matiũĩyo rĩ, no mandĩkwo rũgano-inĩ. Nĩguo. Na tondũ mũtũrĩre wakwa wothe wĩ open, njĩtĩkĩria ndĩwarie mothe. Okay. Ndirĩ ndaria maũndũ makwa, ndirĩ ndaria maũndũ ma mũtũrĩre wakwa, no Ngai arondeithia ndĩmarie no gima, tondũ ndĩna ciana nene. Nĩguo. Ndĩna ciana nene, barothi. Ndĩna kairĩtu gakoragwo kũrĩa Mahiga Girls, ke form 2. Ndĩna kairĩtu kangĩ ke Murang'a cukuru, ke grade 6. Ndĩna airĩtu anene. Okay. Na othe nĩ aku? Na othe nĩ akwa. Okay. Ndĩna ciana nyingĩ mwana witũ. Ona ndigũcitambũra ciothe. Okay. Tondũ ira rĩakwa rĩho na nĩ ndĩrĩũĩ. Right. Na niĩ ndirakaragio nĩ past yakwa. Past yakwa nĩ kũngenia ĩngenagia. Tondũ nĩ ndamĩ embrace-ire na ngĩtĩkĩra kuma ũmũthĩ. Marĩa mothe ndekire na gũkũ thutha, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wa njũĩ. Na tiwe wiki ona ithuĩ twana. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ warĩ social media. Sure. My brother. Ngiuga ndikama, matigatuĩka thimbo ya kũhũraga. Nĩ ngũma embrace na njuge nĩ makwa, Okay. nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Right. Right. Rĩrĩa tũingĩre haha Triza, kamũiria karokĩte tondũ karoka Triza ekuo. Karo nĩwe tũngiu, I mean Triza nĩwe tũngiuga nĩwe goat wife. Right. Mbara yaku na Triza rĩ? Kenya mbetherie hau auga. Triza nĩwe tũngiuga nĩwe goat wife. Both they are goat wives. Okay. Oh, all right. Nĩ harĩa itagwĩtire ngĩracĩria ũyũ ũngĩ. Okay. No erĩ gũtirĩ ũtaracĩirie. Oh, erĩ nĩ maracĩirie. Erĩ nĩ ndĩmaracĩirie. Okay. Koguo gũtirĩ atĩ mũtumia wa mbere na wa kerĩ. Aca. Othe me position-inĩ ĩmwe. Me position-inĩ ĩmwe. Okay. Kĩrĩa kĩngĩmatũria gwa Karangũ nĩ itĩo. Na baruthi ngwĩre. Ngwĩre ũma ũrĩa wĩ ngoro. Andũ a gũtũra na ũhinga, mũndũ ahithĩrĩire maũndũ rĩ. Kaba kũmaiga ũtheri-inĩ. True. Ũndana blackmailwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makwa. Andũ moĩ, no ni, no kĩrĩndĩ gĩtiũĩ. Ngĩona ndikwenda gũtuĩka ngombo ya maũndũ macio matoĩkaine. Ngĩona nĩ ngwenda kũmaria niĩ mwene. Nĩ njũĩ no money cost, no nĩ ngwenda kũmaria. Nĩgetha mũndũ ũngĩigua, mũndũ ũngĩ ũngĩigua harĩ ũndũ ũngĩ angiuga wakwa rĩ, Okay. auge. All right. Ndirĩ ndenda kwaria mau, kwarĩrĩra mũtũrĩre wakwa na kũwanĩka online. No tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte rĩ, ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ yakwa ngaigua atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwaria. Nĩguo. Mũndũ wĩ haha ani judge, anduĩre cira. Mũndũ wĩ haha amene, no amene na ũma. Okay. Ndirĩ perfect, aca ona hanini. No nĩ ngũbatara kũiguo. Okay. Good. Nĩ kĩhoto gĩaku kũiguo, na nĩgetha mũndũ wothe, right. Mũndũ wothe ũgũkorwo, no, no nyende Wĩra mũthuri ũyũ mũhingũrĩre. Tiga to distract. Yeah. Nĩ kĩhoto gĩaku kũiguo, o ta ũrĩa tũrathikĩrĩria Triza, ndĩramũthikĩrĩirie nginya thaa 9 cia ũtukũ, na ndoiga onawe nĩ ngũgũthikĩrĩria, tondũ rĩmwe igoti rĩa mũingĩ nĩ twagaga gũthikĩrĩria mĩena yothe, na tũkahiũha gũtua cira, na ndingĩenda kũhiũha gũtua cira itagũthikĩrĩirie, na andũ aya matagũthikĩrĩirie. Sure. Koguo mena kĩhoto gĩa gũtua, ona korwo no igoti-inĩ tũthire, Triza agũthikĩrĩrio, nawe ũthikĩrĩrio. Nĩguo? Rĩu Karangũ witũ, Triza nĩ aingĩrire mũciĩ ũyũ, eta mũtumia wa mbere. Nĩguo, twambe tuge ũguo wa mbere. No kũkano nĩ arokire rĩ, twambe tuge nĩwe waingĩrire ta mũtumia wa mbere. Wa mbere, gũtirĩ mũndũ Nĩkĩo ũngĩkana. kiugo wa mbere rĩ, kĩra represent gũkorwo nĩwe wokĩte mbere gũkũ. Sure. Nĩguo. Ndirenda gũtua atĩ Karo nĩwe ũtũmĩte mbara ici ciarahũke, tondũ twanona mwĩna mbara icio hau gatene. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mbara yaku na Triza, ĩrĩa main before Karo akinyĩte gũka rĩ, nĩ mwahĩtanagia. Nĩ kwarĩ na ũhoro wa gũcongoirana, mwana separate. What are the issues ici cianatũma mũ separate? Is it the issues of kwaga kũmũ empower kana mwahĩtanagĩria kĩ? Kĩu kĩanatũma hihi mũtigane angĩkorwo mwanatigana rĩ? Kĩarĩ kĩ? Fact, fact, fact na uhoro uria wi wa ma ni atiriri, kuma twahikania ri 13 years ago, twana twanahĩtania, Twanatigana. Arata arĩa akwa ma a hakuhĩ nani nĩ moĩ. Twahikanirie twĩ kĩrĩa-inĩ na ndarĩ na nduka yetagwo Upambe Beauty Point, na twĩ kĩrĩa-inĩ rĩ, no twahĩtanagia na tũgatigana, na twanatigana maita maingĩ na tũgacokana o ithuĩ. Ananoga akauga nĩ ndathiĩ, mwĩra tiga tiga kũmaka, na niĩ ngamwĩra ona niĩ nĩ ndathiĩ. Twanatiganĩra gĩcagi, niĩ ngauma gwitũ ngoka Nairobi gũthiĩ gwetha, nake akauma akauga nĩ athiĩ gwetha. Ũguo matigana twanatigana maingĩ o ta andũ, right? Aya, ne mwehana na Teresa rĩ, mũtiarĩ kĩndũ. Haya, nĩ woka na wambĩrĩria kũgĩa igweta. Nĩ ngwenda gũkũrũnga. Tũkĩmenyana na Teresa rĩ, at that age, ndarĩ na kĩndũ. Teresa ngorire ndĩ mũruti wa wĩra wa nduka yetagwo Upambe Beauty Point kĩrĩa-inĩ. Nĩ njiguĩte ũkĩhana ciana. Andũ a kĩrĩa-inĩ nĩ moĩ ndarĩ ndĩ mwanake ndarĩ na indo, ndarĩ na indo to an extent nginya ũthoni wakwa wa mbere ngĩthiĩ kũmũracĩria, ndietirie andũ aingĩ, tondũ mũhunjia witũ nĩ augĩte atĩrĩrĩ, mũhunjia witũ nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe akĩhunjia, ũngĩgatwĩta ũthoni waku tũke tũgũteithie kũracia, ũkamenya atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ti waku, nĩ witũ. Koguo no tũgũ question. Eh? No tũkũrie ciũria igũrũ rĩgiĩ kĩ Mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio. Koguo nginya hĩndĩ ĩyo rĩ, nginya hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũracia rĩ, ndathiĩte ndĩ able. Eh? Na Triza oka rĩ, surprise yakwa ya mbere rĩ, ndamũigĩire gatuka karĩ o kanini ka wĩra ũrĩa ndarutaga. Ũguo nĩ tumĩte nake kũraihu. Nĩ mũndũ ũmwe warĩ itangĩ expect ngĩrus. Eh? Anjĩra nguhe nĩ ũmwendete. Na ngoro yakwa. Nginya ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ. Nginya karokĩte. Nginya karokĩte nĩ ndĩmwendete. Na nĩkĩo itarĩ ndetĩkĩra atĩrĩrĩ, aimwo gĩtĩo. Ndirĩ ndamũiga ndirĩ ndamũiga, ndirĩ ndamũima rwĩga rwake. Gũtirĩ kĩndũ angiuga atĩrĩrĩ, Karangwa na njĩtia ngaga kũmũhe. Na nĩ ngũkũhe fact. Rĩu ngũkũhe kĩ? Fact. Fact. Ũtukũ wa ũmũthĩ, somebody ũnjũrie ciũria ciothe na niĩ ngũhe fact. Alright. Tũtakinyĩte ha hau ngũkũrĩria ciũria icio. Thabarĩ hanyu ya mbara njega ngwĩciria yaneneha watuĩka mũndũ wa online. Hau nĩho mbara ciaingĩha. Na o ta ũrĩa kwĩragwo, mbara iria cingĩgũkora gĩcagi ticio ikũkoraga Nairobi. Nĩ watuĩka mũndũ influential na ũramenyekana gũkũ online. Na hihi mbara cia upgrade na ciaingĩra level ĩngĩ. No korwo nĩ mũhĩtanagia tene, no waingĩra online wambĩrĩria gũtuĩka viral kuma mĩena-inĩ yothe nginya biacara ya kĩ. Of course he harĩa rĩu wagĩtiga kũingĩraga mũciĩ tene na tũgagĩkuonaga thaa 6 cia ũtukũ, thaa 5 cia ũtukũ. Ndiũĩ kana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi mangĩtũma gũkorwo atĩ kana mangĩcangĩra gũkorwo atĩ kũhĩtania kwanyu kumanĩte na one, field yaku ya gũteithania, tondũ maybe nĩ twana kwaga maita maingĩ tũgakuona nja, na tũgakĩria kũ imagine mũtumia na we mũciĩ. Ta twĩre mbara ici cianyu cia Nairobi mũno rĩ, hĩndĩ ĩno wambĩrĩria mawĩra maya, tondũ nĩguo andũ magĩkũmenya na nĩguo mamenya nginya nĩ mũrahĩtania rĩ, nĩ tũtakuĩ tũtiũĩ nĩ mũrahĩtania, makocwo nĩkĩ? What is the origin of all those ndigano na kũhĩtania? Barothi, kĩũndũ gĩkĩ kĩaneneha, andũ manatũra matiganaga. No ũkona gwaku mwana tigana na mũtumia waku, no ũkona last week mũtiraranagĩria. Twanahĩtania maita maingĩ mũno. Ona ona mwanahĩtania rĩmwe ngoima ngathiĩ. O we nĩ we wanoima? Ĩĩ, ndanoima ngathiĩ. Good. We nĩ arĩuma? Ĩĩ, nĩ gũtica. O nĩ aticĩte kuma no ndoimire? No ngĩmũgiria. Ĩyo nĩyo difference ya gwaku na gwakwa. Ithuĩ tũnahĩtania maita maingĩ, na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa, na mũtumia wakwa no a confirm haha, Ndarakara rĩ, ndarakara rĩ, niĩ nĩ ndĩ weakness yakwa. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ ndakoragwo na marakara maingĩ mũno. Ngarakara, ndarakara ngaigua, "Ah, ndirĩ ũndũ ndĩrenda, ona ndikwenda kwarĩria mũndũ." Tumia akoima agathiĩ, amwĩra, "We gĩthiĩ tu." Athiĩ rĩ, ngacoka nga come back to senses, ngeyũria nĩ atĩa ndeka. Akangora kwao. Okay. Ũkĩmũgĩra. Ngamũgĩra, aciari ake nĩ aira ti ndanamũgĩra maita maingĩ. Yeah? Which is so common to any other family. Ĩĩ. Na orona thaa ici ngwĩre, ona korwo mũtumia wakwa e kwao thaa ici, ndangĩrĩ kuo, angĩrĩ gũkũ. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Tondũ ndirĩ perfect, ndirĩ mũndũ mwega, ndirĩ perfect, no ndingĩenda kũ lose mũndũ nyendete, ndingĩenda kũ lose nyina wa ciana ciakwa. Ndi ũmwe wa andũ arĩa maadvocataga atĩrĩrĩ, ũka tũikare thĩ, twĩrane. Akorwo nĩ ngũhĩtĩirie rĩ, nĩ ngũhĩtĩirie, ngetĩkĩra. Akorwo ndikũhĩtĩirie rĩ, akorwo nĩwe ũhĩtĩirie rĩ, tũheranĩre, mũtũrĩre ũthiĩ na kĩ? Ũthiĩ na mbere. Na mbere. No rĩu ũtiganu wa maũndũ macio twona tigana na kũu na maya rĩ, tondũ maya rĩ moka rĩ, marateng'eririo social media. Thĩna wakwa ndũrĩ wacũbĩrwo gũkũ mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Ndirĩ ndarehe mathĩna makwa social media, ndirĩ ndaria ũhoro wa mũtumia wakwa social media, tondũ nĩ ndĩtigagĩra mũno. No thaa ici rĩ, ndathiĩ na haha banana, ndũgamĩte stage rĩ, ndũgamĩte petrol station inĩ ngĩkĩrĩrwo maguta rĩ, athuri mauma harĩa na atumia rĩ, mambĩrĩria kwaria ndeto ciao. Ciaku. Ũguo ona ingĩhitha mũtwe wakwa wĩna kĩremba mũthanga-inĩ, njuge ndeto ciakwa itirario, already nĩ irario. Tũciguĩte mũno. Nĩ mũtigĩciguĩte. Ĩĩ, na tũra ke tuge tũraciario mũthenya, na nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũciarie, tondũ ndũrĩ ũraria. Ĩĩ. Na kwaria gwaku tũtingĩrendire mũno warie wĩ wike, tondũ ndũkwĩyũria ciũria. Na nĩkĩo ndĩ haha, tondũ no nyende ngũrie ciũria cigana ũna. Na niĩ bata wakwa mũnene ona ũrokĩra haha, gwatuĩka Karo nĩ ambia kuonwo mbica-inĩ yaku, na tiwe watũ introducera, nĩ ithuĩ twambia gwĩcirĩria Karo anga nĩ tokĩte mũciĩ-inĩ ũyũ, tondũ naigua nginya nĩ ũmũracĩirie. Andũ aingĩ matiamenyire. Na part of maũndũ marĩa ndaiguire makĩgwetwo, ndaiguire agwetangwo thĩinĩ wa conversation ya Triza, na hihi tũkahiũha gwĩciria no korwo hihi nĩwe cause ya wa mbere gũkorwo hihi ũtarĩ gwaku. Ndiũĩ ũkaga rĩ, no nĩ ũgũgĩtwĩra. Gũkorwo nĩ aroigire ũkaga o ndagĩka nini, rĩngĩ Karo agakĩhũra thimũ, nĩ gũkũng'etia na ndũgũgĩikara mũno. No twende kũmenya ciana kana nĩ ũcionaga, no ũcionaga rĩ. No twende kũmenya kana mũtumia ũyũ waku he wĩra ũmũigĩire, kana he ũmwempawĩte na njĩra ĩrĩkũ. No twende kũmenya kana nĩ ikarage mũkenu, ndagakorwo wakĩgĩire Karo, hihi ũkĩmũhe attention nene ũkĩriganĩrwo nĩ mwana ũyũ, na mwana ũyũ nĩguo ciana ciaku irĩ. Part of maũndũ macio nĩ matũmĩte njũke haha, at least ũkirie thĩ tũmenye atĩrĩrĩ, one, empowerment ya ndũngĩkĩgirio kũhikia atumia erĩ. No njage mũno gũ focus na course ya gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhikia atumia erĩ, tondũ ĩyo nĩ decision ĩkinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, probably akĩenda thayũ, kana any other reason. There are so many reasons cingĩtũma ũgĩe na mũtumia wa kerĩ, but ndiũĩ kana kũhĩtania gwaku na nyina wa mũraya hihi nĩkuo kwacũngĩrĩire Karo appear in the picture. Is it part of the decisions wamĩkire ũkĩona nĩ ũraga thayũ, ũkĩona Karo oke? Baruthi, reke ngũtarĩrie. Ndakĩte kamũciĩ gakwa ka mbere twĩna nyina wa mũraya harĩa rĩrĩ, harĩa Ciranga, gagĩthario. Karĩa gatharirio nĩ reri. Saika. Saika. Twaka rĩ, hĩndĩ ĩyo twakoretwo twauma gĩcagi, tondũ nĩkuo twaikaraga na nyina wa mũraya. Tũgĩaka kanyamũciĩ karĩ harĩa Saika, gagĩthario. Gathario, tũgĩthiĩ tũgĩaka kangĩ gaikaragwo nĩ my brother ũyũ, ũyũ ũrona haha, we na family yake nĩkuo maikaraga. Tũkiuma hau, Ngai agĩtũrathima, tũgĩaka kangĩ gaikaragwo nĩ my brother wĩtagwo Karũga. Itũra rĩu rĩa Ciranga rĩ, no twahĩtanagia. Ũranyita? No twahĩtanagia. Twanahĩtania o ta andũ, no twahĩtania rĩ, tondũ twakanĩrĩirie ũũ rĩ, twanegenania rĩ, niĩ nĩ thũire gũconoka mũno. Nĩguo. Neighbor nĩ mamenyaga. One of the neighbor nĩ mũthuri ũrĩa ũrona aikarĩte harĩa. Twaikaraga nake Ciranga, na ndanamwĩta maita maingĩ mũno oke asolve mathĩna ma gwakwa. Nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũtangĩhe kũndũ ĩ, tondũ mũciĩ witũ nĩ wa kũhĩtania maita maingĩ rĩ, na tũtirarega no gũkorwo no gwakwa, no gwakwa kwĩna ihiko nyingĩ mũno andũ mahĩtanagia ũguo, ndiũĩ kana nĩ gwakwa tu. Ĩ hihi kwĩ andũ matirĩ mahĩtanĩtie? Ĩĩ, na nĩkĩo ndĩrenda gwĩtĩkĩra mahĩtia makwa, atĩ twanahĩtania maita maingĩ mũno. Ona to kũhĩtania, na andũ manatigana. Na twanatigana maita maingĩ, tũtingĩhota kũmatara maita marĩa twanatigana, maita marĩa niĩ ndanauma ngathiĩ, na maita marĩa onake anauma ageka atĩa, agathiĩ. Ndahoyaga Ngai mũno, na ngũkwĩra mũthuri ũrĩa mũrata wakwa etagwo Pastor Joseph, hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa mbere ndokire gwake anjĩtĩte, kwarĩ kĩndũ 2021, ndokire gwake ndĩmũhũrĩire thimũ iko tũikaraga Ciranga, tũikaraga itũra rĩmwe. Ndĩmũhũrĩire thimũ ngĩkora agũrĩte mũgũnda na haha rũgongo, ngĩkora agĩaka nyũmba, na nyũmba yake nĩ finishing yekagwo. Ngĩkenio nĩ itũra rĩrĩ, ngĩmwĩra nĩ ndakenerera itũra rĩrĩ mũno, na ngũhoya Ngai atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũĩ kũrĩa tũikaraga mũndũ angĩita maĩ ũmonagĩrĩria kwa neighbor, I know. Mũtarogeraga kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ tũploti twa 40 by 60 of, no 40 by 50 kũrĩa Ciranga. Ngĩmwĩra Ngai angĩndathima rĩ, ahe handũ tũkũgera onani ahe mũgũnda rĩ, tondũ kũrĩa gwitũ rĩ, mũgũnda witũ nĩ mũnini, ti mũkinyu wa nĩka gwitũ mũciĩ, na tũciarĩtwo tũrĩ andũ 10. Nĩwona rĩu hau hatirĩ mũgũnda. Ndamwĩrire niĩ kĩrĩa kĩangenia mũno, ona ndikwamba kũgũra plot Nairobi ĩngĩ, ona ndendaga kũgũra kũndũ tũndũ tũtangĩkĩrwo nĩ ngatharĩrio, ngwamba kũgũra gũkũ. Ndokire tũkĩgũra mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ nĩ wa nĩka kuma haha ũkinyĩte rũĩ, nanyita ngĩũka ngĩgũra na tũkĩambĩrĩria gwaka, na gũkũ nĩkuo tũkoretwo tũgĩikara nginya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na differences iria ciatũmire njigue atĩrĩrĩ, handũ hakwa kwĩra mũtumia na ciana moime rĩ, niĩ nĩ mũhũthũ. Tamba ngũrie kĩrĩ nginya ngũrengere hau. Hĩndĩ ĩyo mwahĩtanagia na mũtumia, ciana ciathiaga na mũtumia kana watigaga nacio? Ndarĩ athiĩ na ciana. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa orĩte tene mũno rĩ, nĩ mũraya ge kanini agathiĩ nako. Matukũ maya mangĩ mothe ndarĩ athiĩ na ciana. Acitigaga oro gũkũ, nĩgetha okorwo nĩ bamuona thaa ici rĩ, ciana githĩ citikĩrĩ toro? Ndaciona. Ciana ciĩ toro, citiathiĩ wĩ haha. Ĩĩ, cikaraga nao hĩndĩ ĩyo tondũ we ndwĩkĩhota gũkorwo wĩ available? Ya nĩ ũraithie mawĩra. Maingĩ ta rĩu hĩndĩ andigĩte ka nona mbica-inĩ ĩrĩa ĩrĩa kairĩtu gakwa karĩa ge kanini karĩa, hĩndĩ andigĩte rĩ, my sister nĩwe waikaraga na ciana. No thaa ici rĩ, ndingĩta my sister. Thaa ici kwĩna mũirĩtu wa wĩra. My brother akoretwo gũkũ tondũ nĩo maraka. Nĩndĩragũrire mũgũnda ũyũ last month, ũyũ wĩ haha. My brother nĩo maraka, na twĩna tũrarĩ na project na kĩoneki kĩnene mũno haha. Tũraka nduka, tũrakaga nduka tondũ itũra rĩrĩ rĩ, andũ magĩraga indo Gatũndũ. We decided, twakomboraga mũthuri ũyũ wĩ haha rĩ, nĩ mũrata wakwa, twarĩtie nake angomborithie angomborithie mũgũnda nĩ lease, njake nduka, tondũ nyina mũraya atũrĩte anjĩrĩte atĩrĩrĩ, no ende twake nduka haha, twĩkĩre nduka na twĩkĩre nduka ya irio cia ng'ombe. Ngĩthiĩ gũkombora mũgũnda haha na mũthuri ũyũ etĩkĩrĩte rĩ, ngĩtĩrwo mũgũnda ũyũ ũyũ tũnyitanĩte perimeter-inĩ yakwa, na nĩ ngũkuonia o hau. Ngĩtĩrwo last month, ngĩũgũra last month. Ũngĩthiĩ haha ũrore, tondũ nĩ ngũkuonia rĩ, na wenda tũthiĩ tuonanie nginya na kamera, nĩ ngũkuonia rĩ, tũrakoretwo twawĩkĩra perimeter, na rĩu kũu thĩiniĩ rĩ, nĩ hĩndĩ tũrabangĩte ũrĩa tũkwambĩrĩria gwaka nduka haha, nĩgetha njige nduka na njige nduka ĩna irio cia ng'ombe, tondũ ũguo nĩguo atũrĩte anjĩrĩte endaga. Yeah. Alright. Koguo mwatigana nake kana rĩrĩa mwatuĩka atĩ nĩ mwa separate, ciana ndakuaga? Ndakuaga. Haya, hĩndĩ ĩyo kwa separate athiaga kwao kana athiaga kũ? Maita mamwe anathiĩ kwao, marĩa mangĩ anathiĩ gwa cousin ciake na kwa arata. Yeah. Okay. Haya, mũciĩ ũyũ nĩ waka na wa waka wĩ wa nyina wa mũraya. Sure. Treasury. Na nĩngũkũria kĩũria kĩa tondũ ndĩiguĩte ta ũrendio na ndĩrarigwo mũno wa mũraya ũgũcoka rũrĩra kũ. Ngei icio nĩ cia nginyanĩrio na nĩ wega o rĩu ndacigweta rĩ, Nĩ ngũgũthereria. Tondũ nĩkuo tũrĩ rĩ, nĩ ũrendio. Ũcio nĩ ũrendio. Mũciĩ ũyũ ndũrendio. Na kũimĩte kwa atĩ nĩ ũrendio. Wekire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe ndĩ India rĩ, it was last year but one, 2023, ngĩigua story ciakwa igĩtindĩkwo o online. Ndĩ India ngĩigua story ciakwa atĩ nĩ ndarekereirie family, ngĩigua ruo mũno, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mangaima biũ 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 niĩ gũkũ barothi na mũtumia wakwa aria etigĩrĩte Ngai, anjĩre kana nĩ arĩa athiĩ gwĩka shopping, niĩ nĩ njĩkaga. Ona ngĩthiĩ gũtwara arwaru, tondũ ndanathiĩ India gũtwara arwaru, niĩ nĩ niĩ ndigaga nĩ ndeka shopping na ngatiga nĩ ndamũhe mbeca. Koguo mũciĩ ndũrendio. Mũciĩ ndũrendio. Very good. Ngwenda no ũyũ ndũngĩendio, ũyũ nĩ mũciĩ wakwa wa ciana ciakwa. Ũngĩkĩendio na wĩigua nĩ mũgũnda ũngĩ ndĩragũra haha na ndĩrakoretwo ndagũra ĩka ĩno, onayo ĩkinyĩte oro rũĩ, na tũkambĩrĩria gwĩkĩra perimeter harĩa kĩanda, tũgekĩra kĩaga, nĩ ngũkuonia, nĩgetha twakĩre ciana, tondũ gũkũ nĩkuo ciana ciakwa cibatiĩ gũikara. Alright. Good. Haya, no wagĩa na karo wakĩte gũkũ tiguo? Haya, kũhĩtania kwanyu nĩkuo gwatũma kwaga thayũ hihi gwaku, kana nĩkĩ kĩu gĩa gũsqueeze ũkĩigua biũ kũringana na mũratwarana na mũraya rĩ, nĩ ũrabatara kũgĩa na mũciĩ ũngĩ? Twanahĩtania na Wamũraya na mũthuri ũrĩa nĩ mũira ũrĩa na Ngai amũteithia nĩ akwaria na mũthuri ũyũ nake no mũira. Twanahĩtania nginya rĩmwe ngaikara thĩ ngoria Wamũraya atĩrĩrĩ, "Am I the problem?" Akauga, "Ĩĩ, ndĩrakuona ngaga thayũ." Njiguaga niĩ ndirĩ na thayũ. Na wĩciragia ũguo nĩkĩ? Ndiũĩ ndarĩ na thayũ nĩ ũndũ wakwa. Anyita ndanoka gũkũ ngaigua akanjĩra niĩ ndirenda, niĩ ndirĩ nĩkĩ wagĩra, tondũ ndarĩ na thayũ. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ma biũ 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 nĩ ngũimaga thayũ rĩ, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkĩra ũmũthĩ, na nĩkĩo njugire tũke live, njĩtĩkĩre ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ndanakorwo ndĩ gĩtũmi kĩa mũtumia wakwa kwaga kĩ thayũ. Koguo wa we nĩwe cause yake kwaga thayũ? Kũringana nake. Kũringana nake. Kũringana nake. Koguo akuona woka akoigua ndarĩ na thayũ. Ũngĩigua ũngĩkora mũndũ hĩndĩ ĩrĩa uma na kũu auma mũkenu rĩ, wakinya ti mũkenu rĩ, na ndarĩ na thayũ rĩ, nũ kosi yake kwaga thayũ? Waingĩra gwaku rĩ, mũtumia Koguo nĩwe akauma we nĩwe mũkenu, thĩna. Mũtumia akauma mũkenu, no waingĩra aga gũkena. That means we woka nĩwe thĩna. No wĩna thĩna. Nĩwe. Ũguo angĩkorwo nĩ ndĩ na thĩna rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, ona tũngĩmenana atĩa, njĩra ĩrĩa hũthũ, ndũngĩingata andũ ana nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Nyũmba ĩno ĩikaragwo nĩ andũ ana, ciana ciakwa ithatũ na Triza na niĩ. Tũngĩmenana na Triza rĩ, no mũhũthũ wa kuma. Nĩwe. Nĩ niĩ. Tondũ ndũmũingata na tondũ ciana. Ndingĩmũingata na ciana, isn't it? Na point number 2, gũkũ nĩ ndaugire gũkũ nĩ gwa ciana ciakwa na Triza, nĩguo. Koguo angĩkorwo manini ndĩratũma mũtumia wakwa age thayũ rĩ, maũndũ marĩa mangĩ mothe namo, no nĩ thayũ atarĩ, no mũhũthũ kuma. Nĩwe mũhũthũ. Ndanatũma athuri gũkũ nginya mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo Kamori ũyũ, ndanamũtũma ngamwĩra, "Thiĩ warie na mũtumia wakwa ũigue atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga age thayũ, nĩkĩ kĩu angĩenda ndĩmwĩkĩre?" No anatũma mũrata wake wa hakuhĩ ũngĩhota kũhingo angĩhota kũhingũkĩra ngoro, oige thĩna wakwa na ithe wa mũraya nĩ kĩna, na nĩkĩo ndĩmuonaga ngaira ngoro. Niĩ rĩ, niĩ ndanageria gwetha tondũ angĩkorwo nĩ nginya ũmwendete rĩ, ndanageria gwetha nginya arata ake aingĩ mũno, amwĩra, "Thiĩ mwarie nake auge nĩkĩ kĩu gĩkaga atĩa kĩmũthĩnagia." Akaga kũmera. Ah, reke ngwĩre uma, rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere ndĩraiguire mũtumia wakwa akĩitũrũra akĩitũrũra online ena ruo rũnene mũno. Tokorwo nĩ ũkĩmũthirĩte na gakona ndekwĩyaria, tathikĩrĩria, akoiga reke akire. No nyende anjĩre harĩa ndamũthireteneire ena ruo rũnene mũno rĩ, na ndĩraigua atĩrĩrĩ, handũ ha mũtumia ũyũ akĩrware nĩ ũndũ wakwa rĩ, tondũ ndĩraigua ona nikorwo nĩ my sister ũreitũrũra ũguo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ena ruo rĩ, no nyende kũmũthikĩrĩria, tondũ ona nikorwo nĩ mũirĩtu wakwa ũreitũrũra ũguo rĩ, ti wega ngĩmũthikĩrĩria? In fact, kũringana na ũrĩa mũtumia ũcio arĩtie na ruo rĩ, andũ othe mabatiĩ kũmena. Ĩĩ, Othe. ona niĩ nĩgĩte ndienda gũkuona. Andũ othe, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkanyona na mwarĩ wa nyina akene. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũnyona na sister na mwarĩ kana Sister yake kana mũndũ wothe ũkuhĩrĩirie mũtumia akene angĩkorwo ndindĩkĩrĩirie mũtumia wakwa to that extent. Okay. Ta reke ngũrie, haya, mwaka gũkũ nĩguo etĩkĩra kuga arakuona akaigua ũru. Hĩndĩ ĩyo mbere mwahĩtanagia mũtanoka gũkũ rĩ, kana mwĩ gĩcagi rĩ, mwahĩtania nĩ akwĩraga ĩyo nĩyo reason, kana ĩyo nĩ reason yũkĩte of late? Nĩ reason yanoka maita maingĩ. Githĩ ndiakwĩra nĩ twanatahĩtũhĩtanĩire maita maingĩ na tũgakinya nĩ twamenana na tũkaigua ta tũgũtigana? No rĩu reason ĩrĩa ndĩronire thaa ici rĩ, ngĩigua mũtumia ũyũ wakwa ndarĩ na thayũ rĩ, ona ndanoka haha akora aikarĩte oro haha, kamũria nĩkĩ, akuna oro ũguo, ngageria gwetha nginya andũ nĩ njarĩtie Koguo na andũ nowe aingĩ. Ũngĩtarĩria. Nowe ũngĩhota gũtarĩria igua atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu no gũkorwo ngoro-inĩ yake nĩ atũraga na ruo nĩ ũndũ wa mũthuri wake. Ko tangĩkĩnjĩtĩkĩria ũmũthĩ njoe kanya kau ndĩmwĩre andekere, tondũ no gũkorwo ruo rũrĩa, kana ahingũre app ethe counselor, athiĩ amwĩre atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo na ruo nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa, ũndũ anjĩkire, na ndirĩ ndahota, no nyende ũndũ ũcio ndamwĩkire rĩ mũũru rĩ, ũtũmaga igue nĩ ndĩramũima thayũ rĩ, no nyende o ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ e one kanya ngoro-inĩ yake, mũtumia wakwa oke anjĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wahĩtirie nĩ ũyũ, herera, nĩgetha onakorwo nĩ ngũthiĩ rĩ, ndikanathiĩ ngũkuĩte. Yeah. Ndekera ngĩkũrie kĩũria gĩkĩ, ũndekere tu, no reke ngũrie kĩũria gĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo akwĩra maũndũ macio mothe rĩ, we ta mũthuri, option yaku yonire ũgĩe mũndũ ũngĩ nĩgetha ũgĩe thayũ ĩ, we nake egwetha agĩe thayũ? Reke ngwĩre, barũthi. Barũthi, nĩ tondũ wa ngucanio nyingĩ cia mũciĩ rĩ, na gũtũra ndĩciragia nĩkĩ gĩkĩ, nĩkũ gũkũ ndagĩrĩire thĩna rĩ, na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire mũciĩ wakwa ũgĩe na marema maingĩ ũũ rĩ, nĩ ndagĩire na condition njũru mũno na ngĩrwara mũrimũ wa cukari na ngĩrwara mũrimũ wa kũhaica thakame. Barũthi, condition ici nĩ ikoragwo ciĩ na thĩna tondũ no wage ku understandwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ciokire rĩ, nĩ ciandindĩkire mũno. Andũ arĩa mahaicaga thakame rĩ, nĩ arakari mũno, arakari. Ndanarakara ngaigua gwĩka ũru, ngarakara ngaigua ndirĩ ũndũ itangĩka, ndikwenda mũndũ wĩ hakuhĩ na niĩ. Na nĩ hoete Ngai mũno, na ndahoire Ngai mũno, ona thaa ici ndirakaraga, o ndahotire rĩu kwambia gũ control marakara makwa. Na rĩmwe ndanarakara rĩ, ndanoka gũkũ ngaigua atĩrĩrĩ, ngaigua ndĩnyararĩte. Nyũmba ĩno yakwa kũrĩa igũrũ kũrĩa igũrũ biũ rĩ, ndamĩtigĩte kwĩ rooftop, atĩ andũ no mathiĩ maikare kwĩ open. Ndanarakara ngenyarara, ngaigua ta ingĩgũithia kuma kũrĩa igũrũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ marakara, hĩndĩ ĩyo iromo ciũmire, hĩndĩ ĩyo ndirenda kuona mũndũ. Ũgĩũka roho ũngĩ wa marakara o gũkũ, ũkĩnyita mũtumia wakwa. Maica nĩ spiritual. Ndaingĩra gũkũ rĩ, ndanaingĩra, ndakinya haha rĩ, ngaigua mũtumia wakwa augĩte mbu. Na mũtihĩtanĩtie? Na tũtihĩtanĩtie. Kana twarie maũndũ merĩ, akambata arakarĩte, ngaigua auga mbu. Ngauma ihenya ngahũrĩra mũthuri ũyũ, ndanamũkĩria toro ũyũ, kamwĩra oka. Andũ kaci macio nĩ maũndũ mageni ihiko-inĩ citũ. It happens. Niĩ njũĩ no gwakwa. Aca, macio nĩ maũndũ marekĩka ihiko-inĩ. Mũtumia, mũthuri ũyũ rĩ, ũyũ rĩ, nĩkĩo na nĩ mũrata wakwa mũno rĩ, anoka gũkũ akagĩra mũtumia wakwa, agathiĩ mena mũtumia wake, magathiĩ makarara gwake, ũndũ nĩ arakarire na nĩ araigua ndarenda kũnyona. Barũthi, ndanakinya gũkũ ngaigua mũtumia nĩ arakarire, ngona handũ tondũ ndikwenda kũrakara rĩ, na niĩ rĩ, ngauma ngathiĩ ngakombora mũkawa ngakoma. Ndinathiĩ nĩ ũndũ wa kwagana. Koguo mwĩna gathĩna ka anger management. Ĩ, na Ũkamenya marakara macio rĩ, marakara macio rĩ, magũtindĩkagĩrĩria nginya ũkemena, ũgakinya to an extent ũkona ũkaga bata wa mũtũrĩre. Kĩu nĩkĩo kĩrĩte mũciĩ witũ mũno. Yeah. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ũtue itua. Kaba wethe mũndũ ũngĩ, wethe thayũ nĩ ũndũ wa conditions ici cioka. Tondũ nĩwaigua ndakinya gũkũ gũtirĩ na thayũ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Tũtiraranĩria. Nĩ tuonanina nginya mĩeri 6. Mũtekwaranĩria? Tũtekwaranĩria na nyina wa mũraya. For that one I want to confirm. How? Message atĩrĩrĩ. Message atĩrĩrĩ. Ndĩrabatara kĩna. Oya. Ndĩrenda kĩna. Oya. 6 months. Nĩ nini ĩyo. Koguo nĩgetha ũkinye gũtua matua macio watuire, Nĩ twagire ku understandana. Nĩ kũngĩahanĩkire ũndũ mũru nĩguo ũrenda kuga Mũno, ũkĩona kaba mũno. kwehera. Ngĩona kaba niĩ kwehera. Na nĩ ndeherire gũkũ, my brother. Na ndieherire atĩ ngĩehera, ndĩrenda gũ confirm maũndũ mamwe. Ũndũ nĩ wega mũno mũndũ kwaragia ũhoro wa ma. Niĩ nĩ njũkaga na ngona ciana ciakwa. Nĩ njũkaga na ngoya ciana ciakwa tũgathiĩ nacio. Tareke tũ nĩ tũgũka hau, ningĩ nĩ gũka hau tondũ ndĩna ciũria ciĩgemaine na wanarĩkia kwehera na wagĩa na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũratĩrĩte family ĩno rĩu, tondũ ngwĩciria kosi nene mũno ya mũtumia gũkorwo na atarĩ gũkũ rĩ, nĩ accusations nyingĩ nĩ cia ũrĩa ũmũtĩrĩtĩte. Na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũma nyingĩre hau part ya rĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma ume gũkũ na ũtue itua rĩa gũthiĩ. Wathiĩ thayũ nĩ wonire? No njuge nĩ ndonire thayũ. Tondũ tũtirĩ twahĩtania. Tũtirĩ twamenana na Karoni. Ndiũĩ kana nĩ kũni understand ani understandire. Ndiũĩ kana nĩ kũ understand understandire marakara makwa. Ndiũĩ kana nĩ kũ understand understandire weakness ciakwa. No nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Mwaka wa 2022, 2023, 2024, na thaa ici twĩ 2025, tũkoretwo na Karo. Nĩ wanyita? 2022, 2023, 2024, ona ũngĩrora rĩ, kwĩ hĩndĩ nginya ndamũwicagĩra birthday. Nĩtuonete. Yeah? Ndĩmwĩtage my best friend. Warĩ ũhinga rĩ gwakwa. Twakomborete nake harĩa rĩrĩ. Kasarani, harĩa hetagwo sports field. No ciatũkinyagĩra. No rĩu rĩ, ndatũraga na guoya. Nĩwehitha Hĩndĩ ĩyo, ti kwenda. Ona hĩndĩ ĩno ndoka kuga rĩ, ndiabatiĩ kuga. Nĩ kuona ndonire nĩ manithiretanire mũno na ũhoro ũcio. Nĩ tũkuga. Ngĩkĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyonaga blogger cikiuga atĩ nĩ nicinikaga rĩ, na ndĩmakonfirmĩre mũthĩ, ti gũcinik ndacinikaga. Tondũ niĩ rĩ, no igua ndauma gũkũ ndathire ngĩkombora Kasarani. Ũguo niĩ ndahikĩirie Karo rĩu kũu, nake aikaraga na ngana gũkũ Banana. Nĩ kuokire rĩu agĩikara kwao? Gwakwa. Niĩ ti gũcinik ndacinikaga kwa mũhiki. Aca. Ũgĩcoka ũkĩmũceto. Ĩĩ, ngĩcoka ngĩmũceto. Na harĩa hakĩrĩ harĩa mũgĩikaraga. Sure. Haya, hau hatirĩ na thĩna tondũ andũ nĩ mahĩtanagia na mũndũ agatua matua make ma kwehera. But in real sense, na watiga mũtumia na ciana. We wauma na bitterness na marakara maku mothe na wathiĩ na wetha anja. Watiga mũtumia na bitterness na marakara make mothe ma gĩthemba gĩothe na ciana ciaku. Yangĩciria kũmagera ngero kana egere ngero. Nĩ ngwenda Na ndaũria ũguo tondũ rĩrĩ, Nĩ ngwenda kwĩna andũ case mathome. ĩrathiĩ na mbere thaa ici ya ciana na mũtumia ũkũhurũkagio ũmũthĩ. Na ngwĩciria nĩcio iturigĩte. Itirigĩte marakara maya mothe ma andũ. Ona niĩ ngĩthire mathiko macio. No ndaremwo. Tondũ nĩndĩrarumirwo mũno nĩ andũ. Andũ makiuga atĩrĩrĩ, ona mũtumia waku hau nĩho arerekeire. Anyita? Ndĩrarumirwo mũno. Ĩĩ, na ndikwenda twambe tũke hau. Na Na nĩma nĩ marĩ na kĩrĩa gĩa gwĩciria na ũguo. ngwĩre rĩ, mũtumia ũcio rĩ, ũcio ũreyũragire rĩ, we are related. Nĩguo confirm rĩ ũmũthĩ. My brother Amos, eh? Mũtumia wake wĩrĩga kuona accident na agĩkua, nĩ sister ya Monica ũyũ ũgũthikagwo ũmũthĩ. Etagwo Agnes. Nĩ sister ya Monica ũyũ wathi gũthikagwo ũmũthĩ. Ũmwĩtaga Mama Shalon na Mama Gian. Twana tũu nĩ twa my brother wĩtagwo Amos. Ũguo hĩndĩ ndĩraiguaga ngĩgwetanio atĩ ona mũtumia waku hau nĩho arerekeire rĩ. I was feeling as a man nĩ ndĩreĩkĩra iratũ-inĩ cia Junior wa Gĩthogoro, ruo rũrĩa aragerera. What if nĩ niĩ? Na Ona ni ndanakinya handũ ngarigwo bata wa mũtũrĩre nĩ ũrĩkũ. Ndanathiĩ gũtungata ngatungataga nginya ũtukũ late night, nginya andũ makanjũragia ũkomaga rĩ, tondũ ndĩrarigwo ndathiĩ kũ. Barũthi, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mĩciĩ andũ mataraiguana, gũtirĩ mũndũ wĩriragĩria gũthiĩ mũciĩ ũcio. Ũguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndinoka haha kuga ndĩ mũndũ mwega, ndinoka haha kuga ndĩ mũndũ perfect, no nĩ ngwenda kũiga mathĩna makwa na weakness ciakwa mbere ya andũ. Angĩkorwo kwĩna andũ mena tacio rĩ, mandekere. Mandekere. Na angĩkorwo harĩ ũndũ kũngĩhotekeka, no gũkorwo na marakara marĩa namo mena mũtumia wakwa rĩ, no gũkorwo hena atumia angĩ makoragwo namo, onao meĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩu kĩa mũtumia wakwa, mamuoe ta sister yake, onao mamũrekere, nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Right. Yeah. Tuma harĩa harĩrĩ itanariganĩrwo, nĩ wamũtiga na marakara, na probably mũndũ nĩ mũndũ, na no korwo hihi ona ikinya rĩu arakinyũkirie rĩ, aronire handũ hakinya ta ũcio yeherie. Tũtiũĩ cause nene ya maũndũ macio na ndikwenda kũmagweta mũno, no mũndũ ũcio nĩ watigĩra ciana ciaku. Koguo no twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ wakinyũkirie hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wathiĩ kũrĩa? One, makuonaga ciana ciaku, hihi nĩ wonaga ciana ciaku na ũcionaga atĩa? Nĩwe mekagĩra shopping ĩ? Nĩwe ũthiaga kũmona cukuru kana nĩ wa mũraya ĩ, kana nĩwe hihi na karo ĩ? Tondũ ĩngĩ iguĩte some allegations irahutia karo gũkorwo agĩthiĩ kuona ciana cukuru. Wamatigĩra nyũmba nĩ sawa, mangĩaga kĩndũ rĩ, mahũragĩra ũ? Hihi nĩ ũmaempawĩte atĩ mũndũ ũcio angĩbatara kĩndũ to nginya atinde agĩgwĩtia? Kwĩna tũbeca amũkagĩra, hihi twĩta ũteithio wa ciana ciaku, kana ũteithio ũrĩa ũngĩhota apart from cukuru ĩ, ndũ mwana ũcio nĩ ararĩa, na apart from kũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno ta nguo, na nginya rĩngĩ mwana ũcio nĩ arĩbatara gũthiĩ gũthaka, athiĩ arĩhĩrwo handũ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi watigĩrĩre atĩ nĩ megwĩkĩka? Tondũ ndaũria kĩũria kĩu deliberately tondũ hena ciũria ndĩraiguire cia kwaga kwempa mũtumia waku, agakorwo aikarĩte o ũguo bwa. Nĩ makinya marĩkũ wakinyũkirie wehera? Tondũ we nĩ wakĩona thayũ, we nĩ atigwo atarĩ thayũ, nĩ atigwo na mbeca. Ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ, barũthi rĩ, ona ndehera rĩ, ndieheririe ũndũ itokaga. Nĩ njũkaga. Ũma nĩ atĩ nĩ njũkaga, na nĩ njũkaga maita maingĩ gũkũ. Na ũndũ wa kerĩ, gũkũ mũciĩ ũyũ, ngwĩre ma, na ndĩraria ndĩtigĩrĩte Ngai, gũkũ ndiũĩ kana nyina wa mũraya nĩ arĩeka shopping. Niĩ nĩ niĩ njĩkaga shopping. Gũkũ nĩ njũĩ gas nĩ ĩthiraga. He mũtumia wĩtagwo wa mũtua, reke ndĩmũgwete tu, ũkoragwo harĩa Gatũndũ, na ndĩrenda mũthĩ ngakuonia na rĩrĩ, ngakuonia na fact, na fact nĩ ici. Wa mũtua gas nĩguo mũtumia ũyũ rĩ, athomaga kanitha wa AIPCA, na mũtumia ũyũ nĩwe ũtũraga arehaga gas gũkũ. Ta rĩu gas ya mbere rĩ, nĩwe ĩno ĩrĩa ĩrathirire ya mũico rĩ, nĩwe ĩno ndĩmwandĩkĩte atĩa, wa mũtua. Mũtua gas. Gas Gatũndũ nĩguo. Gas ya mũico ĩrĩa ĩrathirire nĩwe ĩno, mweri 7, February. Ĩtiguo? Ndĩramĩona. Gũkũ mũciĩ ũyũ, na ndĩraria ndĩtigĩrĩte Ngai, gũtirĩ kĩndũ atarĩ ningũraga. Ona ingĩgũtũma, gũtirĩ kĩndũ ndoka nakĩo ũmũthĩ, no na ingĩgũtũma kũrĩa ũthiĩ wĩrorere na andũ aya nĩ magũkwĩra, aya nĩ magũkwĩra gũkũ niĩ nĩ ningũraga. Haya, ĩyo nĩ shopping. Sure. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ ndoririe nyina wa mũraya nĩ atĩa angĩenda ndĩmwĩkĩre, tondũ nĩ ndũraga njiguaga atĩrĩrĩ, na ngũcokie thutha hanini rĩ, barũthi rĩ, hĩndĩ ĩno kwagĩire na mbara cia online rĩ, nyũmba ĩyo nĩ kĩrĩa gĩatũmire njuge nĩ ngũmĩendia ĩno rĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte njĩkĩre ũguo rĩ, nĩ ũĩ nĩkĩ? Ndakorire ũhoro waheanagwo TikTok 2023 atĩ nĩ ndateire mũtumia wakwa gĩcagi gũkũ rĩu, na nĩ ndĩrakĩra mũhiki harĩa Rũirũ. He story icio ndiũĩ kana waciguĩte. Ndaciguĩte. 2023. Hĩndĩ ĩyo rĩ, njeke njarie ũma hingũre ngoro. Nyũmba ĩyo rĩ, plot ĩyo ndagũrĩte tondũ nĩigua nĩ ndauma gũkũ, nĩ ndaumire gũkũ. Ndagũrĩte plot ĩyo thiĩ ngakĩre karo. Tondũ nĩ njakĩire nyina mũraya kũ gũkũ. Ndĩrenda kwaria ma piu mũthĩ, ndĩrenda kwaria ma ma theri. Mũndũ ũkũni judge ani judge na merĩkũ. Ĩyo kĩrĩa gĩatũmĩte nyandĩke nĩ ngwendia nyũmba ĩno yakwa rĩ, tondũ ndĩ India 2023 rĩ, ndakorire atĩrĩrĩ, ndakorire TikTok rũgano rũrathiaga atĩrĩrĩ, na rwarehetwo no mũrata wakwa wĩtagwo Gĩthaiga na eci o ũcio wa wiri, atĩ nĩ ndĩrateca mũtumia nginya ndamũtigire gĩcagi na rĩu ndĩrakĩra mũhiki kimbo. Gwaka rĩ, gwaka kwarĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ ndakaga. Ndathire ngĩta karo, o nĩ wega njarie ũhoro wa ma. Nyũmba ĩyo ĩ ndĩku harĩa matangi. Ndathire ngĩta karo, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Karo, nĩwona nyũmba ĩno, nĩ ũĩ tũrakaga nĩgetha tũthame Kasarani, no rĩu ndĩrenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre tuoe cabi ici tũnengere nyina wa mũraya." Yeah? Ĩyo ya kimbo? Ĩyo ya kimbo. Karo akĩrĩra mũno, akĩnjũria, "Ũngĩka ũguo nĩkĩ? Kaĩ niĩ rĩ, kaĩ niĩ gwaku ngoragwo ndĩ mũndũ waku wa kũrũgamĩrĩra mĩako?" Eh? Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa ũgwĩka, no nginya tũnengere mũtumia ũcio nyũmba ĩrĩkũ?" Ĩyo. Ĩno. Akĩnjĩra nĩ sawa. Mũirĩtu ũcio e mwega kana e mũru, arĩrire wiki ng'ima. Nĩ arĩraga nĩkĩ? Tondũ nĩ aigua atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa tũrakaga nake rĩ, ĩ yake rĩ, harĩa matangi. Na rũciũ rĩ, find the fact right, rũciũ ũgoka ngũtware nyũmba-inĩ ĩyo. Nyũmba ĩyo nĩ ndamĩigua online atĩ nĩ ndĩrakĩra mũhiki na mũtumia wakwa e Gatũndũ gĩcagi. Ngĩigua ngĩkorwo mũtumia wakwa ndakwenda gũikara gũkũ rĩ, na nĩ gũkũ no nĩ kũgũra ngũrĩte na ngaka rĩ, ko itangĩkĩoya nyũmba ĩrĩa ĩ ndĩmũnengere. Ngĩmũruta haha, ngĩmũtwara nginya hau, ngĩmwĩra, "Ndĩrenda ũikarage gũkũ tondũ nyũmba ĩno no yaku." Mũtumia ũcio wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, "Niĩ ndingĩringithania gũkũ na Gatũndũ rĩ, kaba Gatũndũ." Ngwĩre barũthi ũndũ ũtoĩ, na rũciũ rũcinĩ, very early in the morning, wokĩra tene ũkanjĩtĩkĩria tũthiĩ ngagũtware nyona nyũmba ĩyo. Nginya ũmũthĩ ndiarĩkirie tũ fitting tũnini na ndĩrĩaingĩra mũndũ. Karumu karĩa ka harĩa nja rĩ, ka servant quarter rĩ, nĩko ndanengerire mwanake ũmwe ũrĩa ũndoragĩra. Na rũciũ rũcinĩ ũgetĩkĩra ngũtware nyũmba-inĩ ĩyo wone nginya ũmũthĩ gũtirĩ nyũmba ĩyo ndĩrĩ yagĩa na kĩ na mũndũ. Nĩngwenda kũ verify. I want you, nĩ ngwenda ũga verify, tondũ ndanaigua andũ makiuga nĩ ndatigire mũtumia gĩcagi, no nyũmba ĩyo ĩ harĩa matangi rĩ, nginya ũmũthĩ rĩ, ndĩrĩ mũndũ. Waigua ngĩrakara ngera mũtumia wakwa, "Tiga gũthiĩ gũkombora kanyũmba ũkaũnjarĩrio, no korwo nĩ ũnogetio nĩ niĩ rĩ, tondũ no ngũigua ũru twana tũtũ twakwa nyendete ũũ rĩ." Angĩũkĩra auge nĩ akwenda gũthiĩ kuoya twana, twana tũtũ tũtikinyĩtie mĩaka ĩrĩa ingĩikara nao nĩguo ke twarie uma. Ingĩcoka njigue ciana ciakwa nĩ ciathiĩ ciakomborerwo kanyũmba nĩ mũndũ rĩ, na hena nyũmba ĩtaikaragwo nĩ mũndũ harĩa rĩ, how will I feel? Koguo apart from mũciĩ wa Gatũndũ, ena mũciĩ ũngĩ no na ngĩenda gũthamĩra kuo rũciũ. Niĩ nĩ ndĩrera we na ndĩraria mbere ya Ngai. Angĩenda gũthamĩra kuo rũciũ, na rũciũ rũcinĩ, mwĩtĩkĩre andũ a Ngai, tũgekĩra live hau. Nĩ kũrega aregire gũthiĩ kũrĩa? Nĩ ndamũtwarire, na mũtumia wa mũrata wake nĩ oĩ atĩ nĩ ndamatwarire kuo marĩ erĩ one. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ũria mũtungatĩri Kamori." Mũtungatĩri Kamori, nĩ ndamũtwarire, augire atĩa? Wenda gũkũ kũrĩithia ng'ombe na Nyũmba ĩho na nĩ ngagũtwara rũciũ. Na nyũmba ĩyo rĩ, nĩ plot igĩrĩ njakĩte, nyũmba ĩmwe ya gũikara haha, na thutha rĩ, nĩho ndakaga rento. Nĩ ngorogete ĩmwe, ndendaga njake hardware mwena ũyũ ũngĩ ndĩmũnengere, no nginya ũmũthĩ mwaka ũcio harĩa warũgamĩire. Na nĩ wega arata akwa mũnduĩre na uma, na akorwo nĩ maheni, mũtikananjarĩrie na mũkamena biũ. Akorwo ndĩrauga hena nyũmba na Niĩ hatirĩ. Nĩ njũĩ he nyũmba na ndanamĩona kimbo. Ĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, no na akorwo nyũmba ĩyo nĩ ikaragwo nĩ mũndũ, andũ aya makamena. Thaa iria ũkwenda ngagũtwara kuo rĩ, ũkanjĩra ngũtware. Okay, baruthi nyũmba ĩ hau na gũkũ kwĩna nyũmba, gũkũ tũrĩ nĩ kwa nyina wa mũraya. Ingĩcoka njigue mũtumia wakwa nĩ aracangĩrwo online nĩgetha akombore nyũmba rĩ, yeah? Atware ciana ciakwa rĩ, ndĩhithaga mũtwe wakwa kũ? Baruthi, andũ no mahĩtanie na matigane, no angĩkorwo mũthuri waku ena ũhoti wa kũnyitĩrĩra, wa gũkũnyitĩrĩra rĩ, harĩ bata ũrĩkũ? Ti kaba wĩre mũthuri uma ũthiĩ, no ciana itikarĩe thĩna ndĩ muoyo. Haya, ĩyo nĩ nyũmba nĩ tũgathiĩ gũ verify rũciũ. Baruthi, mũtumia wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩendete kũrĩithia mũno. Baruthi, mũtumia wakwa akĩnjĩra ndĩmũigĩre ng'ombe. Tũkĩamba tũkĩgũra ng'ombe na gũkũ makũyũ, cikĩaga kũndu wega. Ngĩenderio ng'ombe nĩ kamori ũyũ mũtungatĩri, cikĩaga production nene, na twatirambĩrĩria kũrĩithia ũmũthĩ. Gũkũ twambĩrĩirie kũrĩithia 2021. In fact, 2021 gũkũ ona itarĩkĩtie mwako nĩ ndambĩtie kũrĩithia, no ng'ombe igakoragwo cirĩ na production nini, nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai arandeithirie ndĩrahota kũgũra ng'ombe cirauma iria rĩingĩ. Na korwo he hĩndĩ tũikarĩte na mũtumia wakwa wega, nginya nĩ ndĩrarigwo mbara ici ciothe ciumĩte kũ. Nĩ hĩndĩ ĩno na nĩ ngũkuonia fact. Baruthi, ngwĩrire ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie tu njarie ngoro yakwa. Nĩ ngũkuonia fact, na fact yakwa nĩ ĩno: hĩndĩ ĩyo ndamenya ng'ombe ciakwa itirauma iria wega rĩ, mweri wa December, December, ndathire kũrĩa gwĩtagwo Livestock Dynasties, ngĩgũra ng'ombe igĩrĩ 600,000, 600,000. My brother George wa Livestock Dynasty no a confirm. Ng'ombe ĩmwe 600,000? Ĩmwe 600,000. Ngĩgũra ng'ombe igĩrĩ 600,000. Ngai ũrĩa ũraganaga, ciĩ gũkũ ng'ombe icio. Ng'ombe icio rĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, korwo mũtumia wakwa arĩ athiĩ rĩ, aume rĩ, na uge ndiramũ empower rĩ, ti ihinda rĩrĩ. Korwo nĩ ta last year na kũrĩa January-inĩ rĩ, ndiũĩ kũrĩa ingĩrehitha, tondũ ũcio warĩ ũhoro wa ma. I was not empowering her, na nĩ ngwenda gwĩtĩkĩra mahĩtia makwa. Hĩndĩ ĩyo ndiamũ empowerĩte, no thaa ici rĩ, baruthi rĩ, ũyũ nĩ mwanake wakwa wa gũkama ũyũ. Ũyũ nĩ ũndũ ndũmũrĩrie oro haha. Eh, mũrie. Mũrie kĩũria we nĩwe. Habari yako? Nzuri. Na uongee kwa sauti. Ndĩmuonanie. Eh, hata kuja hapa. Kuja hii side. Kuja hapa. Unajua ni vizuri watu wakuone. Nĩ wega andũ nĩ wega. Ũyũ nĩ mwanake wakwa, no mwanake ũrĩa ũkoragwo wĩ wa gũkũ wa wĩra rĩ, na nĩ ngũgũtwara. Angalia hapa. Na ndiũĩ kana life ĩno no ikũrũke oroho. Nĩ tũgũthiĩ oho. Ĩĩ, ndĩrenda ũmũthĩ to find facts light, light. Ona ndiũĩ rĩtwa rĩake, tondũ ũyũ rĩ, aratigirwo nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Paul. Mwanake ũcio wĩtagwo Paul nĩwe ũrĩithagia gũkũ, but akaacha huyu. Ameachiwa na ndugu na rafiki yangu anaitwa Paul. Kwenyu ni wapi? Uchi. Hata huyu ni wa Uganda. Na pia Paul ni wa Uganda. Haya. Ndĩrenda rĩu mũrie ciũria. Eh, Paul. Eh, huku kuna ng'ombe, si ndio? Eh. Na sio ni ng'ombe ngapi? Ya kukamua ni tatu. Eh. Haya. Una wewe ndio unakamua. Eh. Asubuhi ulikamua lita ngapi? Hizo ng'ombe tatu zote asubuhi tumetoa 24, na hiyo kukamua jioni hiyo lita 5, tumekuja 28, 29 hapo. Haya, mchana? Mchana tumetoa 19. Ha, jioni? Jioni 10. Icio nĩ lita. Bana, mũrie wega, mũrie wega tũgĩtaraga. Ĩtiguo asubuhi ulikamua lita Lita ngapi? Zote. Zote asubuhi. Zote asubuhi 28. 28. 28 liters, si ndio? Eh. Ehe, plus Plus Mchana? 19, 19. Zote tatu, Zote tatu. Akakamua 19 liters. Eh. Ehe. Haya, jioni 10. Plus 10 Jioni. Jioni. Hiyo ni lita ngapi? 57 liter. Huku maziwa mnausanga pesa ngapi? Mendagia lita mbeca cigana? 50. 50. Lita ĩmwe gũkũ rĩ, mũtumia ũcio rĩ, ng'ombe ici rĩ, mũigua ũmũthĩ tu ciakamwo na citirĩ na cumbĩ. Chumvi ulinunua? Bado. Haina. Eh. Ciakamwo, nĩ ndĩretĩtio ira, ndĩrariganĩrwo. Ciakamwo lita 57. 57 rĩ, times 50. Nĩguo icio nĩ icio nĩ mbeca cigana? No 57, 57 liters na bado umepea dama. Bado. Tutoe dama. Tutoe 8. Tutoe lita 8 sababu ya dama na kutumia. Ah, hiyo 8 asubuhi dama 4, chuoni 4. Ehe, kwa hivyo Sasa lita 40, 49, isn't it? Ehe. Tutoe lita 2 ya chai asubuhi. Minus 2 liters ya chai. Si bado wao wanatumia. So tuseme leo, leo pekee umeuza lita ngapi? 47. 47. Si ni ukweli? Na 47 liters wanauzanga na 50. Nataka uone 47 times 50. Kwa hivyo bibi yangu o haria ari, mutumia wakwa o haria ari, umuthi wika ni aingĩria ngiri igĩrĩ na magana matatũ ma 50. Okay. Haya, sawa. Ndĩrenda gũkwĩra baruthi na mutumia ũcio wakwa rĩ, ona mutumia wakwa ndaciri rita rĩa mbere ngaraciria rĩa kerĩ, ndĩrenda rĩu a confirm kana kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, kuma rĩrĩa ndamũigĩire ng'ombe icio, nĩ ndĩ ndamwĩra nengera ciringi ona ĩmwe ĩgiĩ iria. Nĩ ndĩ ndamwĩra mbeca icio rĩ, nĩcio cikũrĩha mũndũ wake wa wĩra. Kaĩ atumia maheagwo mbeca nyingĩ atĩa ngĩũrie? Irio cia ng'ombe rĩ, nyendagĩrio nĩ mũtumia wĩtagwo rĩrĩ, Esther. Akoragwo harĩa Juja. Yeah? Oka harĩa endagi, ta rĩu mũthenya wa mũico rĩ, etagwo Esther wa Taifa, Taifa Sacco. Yeah? Esther, ndĩrenda nguonie. Rĩu nĩ wega rĩmwe mũndũ akaragia ma. Taifa. Esther Taifa poa. Ona ndimwĩrĩte no ndĩmũhũrĩre. Thĩ ti thaa thita ĩtigĩtie. Ona angĩkorwo e mũhiku. We are finding the fact light. Akorwo nĩ akuoya rĩ. Ũigue gũkũ, hi Esther. Yo. Ndakũhũrĩra pole na ndakũhũrĩra thimũ ũtukũ. Yes. Ĩĩ ta njĩra irio iria wĩrĩga kũrehe gũkũ gwakwa rĩ. Ciarĩ cia mbeca cigana? Twagũrire mbeca cigana? Ciarĩ ngonia cigana? Ciarĩ around 47. Ciarĩ, thank you, 47,000. Na twarĩhĩte ngonia 15, isn't it? 15. Thank you. Thank you. Good night. Thank you. Jetha, jetha nĩ ũkanjetha rũciũ. Thank you. Okay. No igua, irio iria ndagũrire last month. Ũguo mbia icio cia iria ticio iragũra irio. Ndakwĩra o mbere ya Ngai barũthi. Ndĩraiguire atumia makiuga marenda kũ empower mũtumia wao, mũtumia mwenzao. Niĩ no nyende ma empower, no maka empowerga mũtumia ũrĩa ũtarĩ empowered. Kana akorwo nĩ kũmũ empower rĩ, maka empowerga mũtumia ũrĩa ũra deserve kũ empower, no matikamũ empower ngĩrumagwo. Nĩwanyita? No igua irio icio cia ng'ombe na mũtumia ũcio wakwa no a confirm. Angĩkorwo ndanamwĩra nengera ngiri ĩmwe ya irio, ya iria rĩrĩa ũrendirie, a confirm. Angĩkorwo ndanamwĩra mbeca icio nĩcio cikũrĩha mwanake wa wĩra, a confirm. Angĩkorwo ndanamwĩra mbeca icio nĩcio cigwĩka shopping, let her confirm. Reke nduĩke judged na njajwo na kĩhoto. Right. Haya, icio nĩ ng'ombe. Kwĩna ũndũ ũngĩ arekaga? Kana ekaga? Nĩ tũrambĩrĩirie project ĩngĩ na nĩwe kũnjĩra. Na barũthi reke nguonie fact. Ũmũthĩ ndĩrire atĩrĩrĩ, tũraria ũma, gũtarĩ na marakara. Nĩguo? Nĩgetha rĩrĩ, akorwo nĩ nibĩrĩte ta mũthuri rĩ, nibĩrwo ta mũthuri, no ndikahũrwo, na hũrwo na, hũrwo na fact. Kenguonie barũthi. Twĩ mweri wa kaigana? Twĩ mweri wa ĩrĩ. Twĩ mweri wa kerĩ? Ndĩrenda nguonie barũthi. Ona ndĩrenda gũkuonia, reke twambĩrĩrie rĩrĩ, reke twambĩrĩrie conversation itũ. Ya 31st January. 31st January rĩ, ithe ti wiki ingĩ, ti wiki ta igĩrĩ thiru. Nĩ wiki igĩrĩ thiru. 31st January rĩ, ndarĩ kũrĩa Mombatha wĩra wa Uwezo. Wanyita? Twahingũraga nyũmba ndĩrakĩire my mother and father in law, mamu wao. Mamu wao. Mweri igĩrĩ, mweri ũyũ. Date 2 of February. Nyina mũraya nĩwe ũyũ haha akĩnyandĩkĩra Na niĩ atĩrĩrĩ. ngũthoma. Thoma. Hi, ndũkĩndũmĩre kĩndũ ndĩrenda gũthiĩ Keno. Keno nĩ kwao. Nĩ wanyita? Ngĩmũhũrĩra thimũ. Tũkĩaria. Koguo tũtiacokanĩirie na message. Ngĩmũhũrĩra thimũ tũgĩka atĩa? Tũkĩaria. Thoma ĩno ĩngĩ. Ya kerĩ oiga kama hakuna kazi akilipa huyu fundi aende nyumbani, aende home akiwa. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩno kama hakuna kazi akilipa huyu fundi aende home aki wa nĩ bundi ũyũ ũrairiga mũgũnda ũyũ, mũgũnda ũyũ na title ti ndĩingĩrĩte rĩtwa-inĩ rĩakwa, tũtirĩkĩtie nginya transfer, na haha nĩ project tũreka, nĩ ngũkuonia fact. Tondũ andũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩracenjia, nĩ ndĩrahenania na ndingĩhota kũ empower mũtumia wakwa. Nĩguo haya, sawa sawa. Ngĩmũria mtu wa mawe alikuwa amesema analeta leo. Nanyita? Tondũ nderwo bundi ndarĩ kĩ, ndarĩ wĩra. Akileta atarudi, niwe wanyandĩkĩra. Hey, na thoma, tige ndige gũthoma. Akileta atarudi. Wa anaonekana hana amani tangu jana, sijui kwa nini. Agĩkwĩra do that please. Good, ndĩmũrĩhe nĩgetha atige gũikara gũkũ, tondũ ũyũ nĩwe ũrũgamagĩrĩra mwako ũyũ, nĩ my brother. Rĩrĩa guothe ndĩraka, kũrĩa guothe ndĩraka, nĩwe ũrũgamagĩrĩra. Yeah. Haya, ukimwĩra ambia Kumeia nimemtumia 10K. 10,000. Kumeia ni huyu. Nĩ ũranyita? Hĩndĩ ĩno mweri cigana? Kumeia rĩu Brother. nĩ your brother. Nĩ my brother ũyũ, nĩwe mũnini nĩwe mũnini harĩ niĩ. Aya, ambia Kumeia nimemtumia 10K, amlipe hiyo ingine nitamwekea kesho. Kesho, absolutely. Ndĩrenda wone mũtumia wakwa ũcio andũ marauga ona tũtiaranagĩria. Neno nĩ conversation yake na mũtumia wake. Ĩĩ. Na namba ũconfirm nĩ ya Triza ĩno, you know, nĩ wega andũ maka get fact right. Haya. Nĩgetha makĩnijanji rĩ, makanijanjaga uma. Haya. Friday 31st January thaa 10:07. Kwa mambo mambo iko Mambo sawa. iko sawa but choo aki hĩndĩ ĩno rĩ, tũrathiĩ kũhingũra nyũmba yao ya kwao mũciĩ mweri 2. Friday nĩ mweri 31, Saturday nĩ mweri 1, na tũrahingũra nyũmba Sunday mweri cigana? 2. Ndiĩ kana nĩ wanyita. Akĩnjĩra ko nyũmba nĩ njega, tondũ nĩwe ndatũmĩte na ngũcokie thutha rĩ, he hĩndĩ wanyonete na ciana ciakwa ciothe Mombatha, na we ndarĩ ho, twacirĩire haha na mũthuri ũyũ eho ũrĩa mũthuri ũrĩa no confirm. Akĩnjĩra handũ ha ũhe mbeca ici thiĩ Mombatha raharĩ ko tangĩnengera mbeca icio ũkwendaga ĩ, niĩ rĩ thiĩ nacio gwitũ ngarĩkie nyũmba, tondũ nyũmba ĩyo twamĩambĩrĩirie kahinda kanini thutha, thiĩ ngamĩrĩkie nĩgetha aciari akwa mathame. Ngĩmwĩra nĩ wagĩciria wega, no twana rĩ tũharĩrie, nĩ ngũthiĩ na kĩ. Nĩkĩo ndathire na twana twakwa tuothe Mombatha, no mũtumia ndonekire. We nake anjĩrire atĩrĩrĩ, handũ ha tũhũthĩre mbeca icio rĩ, na ndĩraria ma mbere ya Ngai, ndĩtigĩrĩte Ngai na mũthuri ũyũ no a confirm, tondũ twarĩ nake ikarĩte haha. Ngĩmũnengera mbeca, ngĩmwĩra atĩrĩ, mbeca ici rĩ, thiĩ ũrĩkie nyũmba nĩgetha aciari mathame na ithuĩ tũthiĩ Mombatha. Hau harĩa andũ ndonaga makĩnjũria Trizeko, ũhoro ũcio nĩguo kwarĩ. Haya, ukimuulia ikoje? Akwĩra, very Akĩnjĩra bad. Very bad. Tutafanya aje? Na ũguo nĩ ndamũria. Ehe. Akikwira unajua ile tu ya kitambo hiyo ingine bado. Koguo rĩ, tondũ nĩ twenjete kĩoro, no twamenana rĩ, kengũtarĩria hanini, twamenana rĩ, ithuĩ twamenana niĩ nĩ kũrũgama ndũgamagia project ĩrĩa nyuma nayo nginya kwao. Ĩni twakĩmenana ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo ya matangi rĩ, nĩ ya thutha, no ndarakarire ngĩtiga ĩyo ya kwao ndakaga. Ndangĩrakara, ndĩrakĩra mũtumia na ndĩ mũrakaru, my brother, nĩ marakara. Makuaga nĩ magĩcaca. Haya, fundi Saturday 1st February, nyũmba ĩrahingũrwo second, rĩu ndĩ message ya 1st February, fundi e gũkũ Ndikũmenyaga niĩ. Ndikũmenyaga niĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ gũkũ gũkũ rĩu. Kũrĩa kwao nĩ kĩoro, nĩ tũrĩki nĩ tugire twake nĩgetha tũkahota kũhingũra nyũmba Sunday ya second. Nakuo gũkũ bundi no mwaka ũyũ rĩ wa mũgũnda ũyũ ũngĩ rĩ, gũkũ tũraka nduka rĩ, na tũnyũmba twa gũkomborithia, na nĩngũkuonia fact, na tũnyũmba twa gũkomborithia mwaka no ũrathiĩ na kĩ na mbere. Haya, ukimwira no problem, anajenga, akikwira akicoka akikwira yule fundi wa maji mwambie mawe ilikuja basi. Ukimwira sawa. Saturday first hiyo thaa 10. Akikuria mliongea na Paul? Paul rĩ, nĩ mũruti wa wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩno mweri cigana, barothi? First of February February. 10. Nĩ mwaka ũrĩkũ? Ũyũ mweri ũyũ. Ici ti message cia tene. Mwanake ũcio wakwa wa wĩra nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, arenda gũthiĩ Uganda kũgeithania tondũ ena mwaka mũgũkũ na ndarĩ athiĩ. Koguo arauga atĩrĩrĩ, mliongea na Paul, anasema eti anataka kwenda nyumbani, Nyumbani. muhenererie. Thome, thoma, thoma, thoma. Mliongea na Paul, anasema eti anataka kwenda nyumbani, muhenererie athiĩ Easter, athiĩ Easter. Haya, okay, mũcokeria. Acha. Acha nimpigie. Si ndio? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno tũrĩ tũraria na mũtumia ũcio. Ĩĩ. Na nĩ mweri cigana? First February. Saturday. Thaa 1. Thaa 1 na ndagĩka 9 nĩguo? Ĩĩ. Haya. Monday 3rd. Ehe. Akikwira yule mama ulisema unasaidia ako hapa, unaona aje? Right. Twathiĩ kwao kũhingũra nyũmba rĩ, he mũtumia maumĩte nake gũkũ. Okay. Na mũtumia ũcio akĩhoya ũteithio. Tondũ na ndiarĩ na mbeca hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo twĩ kwao mũciĩ. Okay. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũkire na wa mũraya rĩ, Ĩĩ. ũgathiĩ gwakwa rũciũ, nĩngagũtũmĩra kĩndũ. Wanyita? Yes. Ngĩmwĩra atĩa? Nitakutumia kitu umpatie. Nĩraigua? Ĩĩ. Ndĩrahota gũ-support mũndũ ũngĩ e gwakwa, Ĩĩ. arehetwo nĩ mũtumia wakwa, no niĩ ndingĩhota gũ-support you. Tumia. My own wife. Haya. Tuesday 4th February. I'm not feeling well, on my way to St. Jude. Ucio ni mutumia wakwa. Absolutely. Hĩndĩ ĩyo nĩ mweri cigana? Mweri 4 February, Tuesday. Mũtumia wakwa njĩra ndaraigua wega. Ĩĩ. Na erekeire kũ? Thibitarĩ wĩ haha wĩtagwo St. Jude. Ngĩmwandĩkĩra atĩa? Guy, what's up? Ehe. Haya. On the 4th. 4th yo thaa 7 na 53. Ukimwira simu yako haiendi through. Agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ta ndũmĩra kĩndũ ngũre ndawa ingĩ ndaga gũkũ. Ũkĩmũcokeria sawa. Ngĩtũma. Ĩĩ. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno anjĩra, hĩndĩ ĩno ndakũiguaga wega, ndamwandĩkĩra simu yakwa haiendi through tondũ ndĩrageria kũmũhũrĩra. Okay. Tondũ ndĩ concerned ta mũndũ na ndingĩenda mũndũ one ũru. Okay. Anyita? Na nĩho acoka arĩkia akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre mbeca cia ndawa atekĩte atĩa? Atanona. Tũthiĩ na mbere. Ũgĩkĩmwĩra sawa. Friday 7th February thaa 7 na 41. Muliongea na Francis Wakuku. Ah, rĩu mũthenya ũyũ rĩ, thikũ ici ciothe ndĩciũĩ ta ira. Ĩĩ. Twĩ mathiko-inĩ kwa Ndama. Friday. Ĩĩ. Nĩwona mwanake ũyũ tũrarĩ gũthiĩ kũhurũkia ũrĩa arutaga wĩra kwa Ndama. Ĩĩ. Evans. Yes. Twĩ mathiko-inĩ. Nĩrĩo mũtumia anjũria atĩrĩrĩ, mũliongea na Francis Wakuku. Francis Wakuku ũngĩmũhũrĩra thimũ thaa ici rĩ, no a confirm. Okay. Ndĩna ngũkũ haha tũragũrire na mũtumia oro ũcio, Ĩĩ. ngũkũ 300. Na nĩ ũgũthiĩ gũciona gũtanauma gũkũ. Ĩĩ. Ndũkaume gũkũ na ũrore kana ndĩrekĩrire ira. Ngũkũ magana maigana? 3. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai kaĩ wagũra tũnini. Ngwĩciragia ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũkũgũra cirarekia nĩgetha nyendie matumbĩ, ciĩgũragĩre kĩ? Irio. Irio. Nĩwanyita? No ndambire kũgũra 300 tũcui, na nĩ tũcui tũnene rĩu. Ĩĩ. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ ngũre ingĩ 200 gwĩ Francis Wakuku. Nĩwanyita? Ĩĩ. Ndĩna kĩnji nyingĩ mũno haha Francis ekĩrĩte gũkũ. Nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa tũrakire ya ngũkũ rĩ, na nau ndũkaume gũkũ tũtathiĩte hau ũcione. Okay. Na wone ng'ombe kana nĩ hĩndĩ ndagũra ng'ombe icio thaa ici. Ĩĩ. Ng'ombe ĩyo, nyũmba ĩyo rĩ, twĩkĩre kĩnji icio, twĩkĩre ngũkũ ingĩ 200. Nĩgetha ici ciarekia endia matumbĩ rĩ, yeah? Akahotaga kũhe tũtũ kĩ? Irio. Irio. Nĩ tũraranĩria. Ĩĩ. But nimemwambia alete next week ndio kwanza nimalizane na pickup. Good. Na wamũcokeria ũguo. Ngĩmwĩra atĩa? Ndĩrenda Francis akarehe ngũkũ next week nĩgetha ngorwo ndarĩkia na kĩ? Na pickup. Ĩĩ. Reke ngwĩre. No no mũthuri ũyũ, ũyũ. Makĩaria na mũtumia wakwa December rĩ. Barũthi ndĩrenda gũkwĩra ma. No mũthĩ ngwĩrire gũkwĩra matakana. Makĩaria haha na mũtumia wakwa rĩ. Mũtumia wakwa amwĩrire atĩ na nĩegũka gũcokera haha. Ĩĩ. Ndehĩta na Ngai. Tondũ mũthuri wakwa nĩaretĩkĩrire kũni empower. December mweri 24 Ĩĩ. ngakorwo ngũrĩte pickup. Ngĩigua. Yeah? Ndaigua ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia wakwa araugire akwenda kũgũra pickup, Ĩĩ. ĩyo nĩ niĩ ngũmũ surprise. Ngĩmwĩra, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩragũrire pickup. Agĩkena mena my brother ũyũ. Ĩĩ. Nĩ ma kana ti ma? Nĩ ũkũria ũyũ, ũyũ nĩ my brother. Okay. Rĩrĩa oririe, rĩrĩa ndamenyire nĩ pickup arenda rĩ, nĩgetha ng'ombe ciake tondũ nĩ nyingĩ agatuagĩra rĩ, ngĩmenya na niĩ njĩra ĩrĩa ngwĩka njega nĩ gũtigĩrĩra nĩ ndamũ empower na pickup ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu rĩ, nĩkĩo mũthenya ũyũ ndĩramwĩra atĩa? Ĩĩ. Haya, wamwĩra but nimemwambia alete next week ndio kwanza nimalizane na pickup. Haya, message ile ĩrũmĩrĩire nĩ ya confirmed shillings 250,000 sent to Resma commercial agencies. Na date ĩyo ya mweri 7 wa 2 thaa 5 na 59 mbeca 250 igĩtũmĩrwo Ndatũmĩra ũũ message mũtumia waku. Ya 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 kä ndeka? 250,000. Ndarĩha 250,000 cia kä? Pickup. Cia pickup. Mweri cigana? Mweri 7 wa 2. Nä å raigua mutumia itaempawaga, ndĩrenda gũkuonia sense. Mutumia itaempawaga, mutumia ũtarĩ na mbeca rĩ, ndarĩha 250,000 ngari rĩ, ĩrĩa ndĩramũgũrĩra ya wĩ ya gũkuaga mahuti rĩ, ndoya ĩyo nĩ balance ndatigĩtie kũrĩa kwa Lesma Motors Nakuru, na no ma confirm. Ndagũra ngari rĩ, ngĩrwo, ngĩmera ndirenda kuma yume kwĩna thirĩ. Ndatigĩtie 250,000, ndoire 250,000 ngĩrĩha. Ndarĩha, ngĩforwardĩra mũtumia wakwa message ya mbeca iria ndeka atĩa. Ndarĩha. Ndarĩha ngari ya gwĩka atĩa, ya gũtuĩra. Nĩguo anyandĩkĩire atĩa? Na ukimwira atiriri, unaona ile nilikuwa nimebakisha, nimelipa yote leo. Gari sasa haina deni. Akiuga wow, nĩ yũke ndĩmĩetereire mũno, good job dear. Hĩndĩ ĩno nĩ ũracokia. Nĩ mũtumia waku. Mũtumia itaempawaga, no niĩ nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo ndagwĩkĩra, tondũ nĩ wega andũ makajanjagi mũndũ na makamũjanji na ũma, isn't it? Thiĩ na mbere. Ukimwira atiriri, kihakwo rangi na ikirwo maguru, by next week itakuwa huko home. Dereva nimemwambia aipeleke garage direct. Akĩnyandĩkĩra atĩa? Hapo sasa. Ũ? Mũtumia waku na ikĩra ka emoji kena wendo, kena tũngoro twa wendo. Nĩ wanyandĩkĩra? Mũtumia waku. Empowered kana ũtarĩ empowered? Haya, tũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Tuesday 11th February. Hai, hakuna chakula ya kuku. Hakuna nini? Chakula ya kuku. Ni chakula ya watu. Aca. Mũndũ no ariganĩrwo nĩ kuga gũtirĩ na irio ciake, auge gũtirĩ na irio cia ngũkũ? No njokeria ta mũthuri. Aca, aca. Ah, ngũrie nĩ ngũrie nĩ conversation tũraria. Mũndũ no ariganĩrwo Aca. atĩ gũtirĩ na irio ciake, eh? Auge gũtirĩ na irio cia ngũkũ? Aca. Thiĩ na mbere. Na please lipa huyu fundi aende home from Friday. Ameshinda bila kufanya kitu. Kama hakuna job, lipe aende. Ukimwira hai, nimemwambia, nimeambia Kumeia aende, nitawalipa kesho. Thursday ndĩreciria nĩ ya last week. Tahe mbeca ngũrĩre Shiro tracksuit ya cukuru. Nguo Na dress. Na dress zake ni fupi, sasa niko kwa market. Nĩ waigua? Akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre mbeca ngũrĩre Shiro kĩ? Tracksuit. Tracksuit na dress. Na dress. Ngĩmũtũmĩra, akĩnjĩra atĩa? Thanks. Akĩnjũria atĩa haha? Mambo ya pickup imefika wapi? Ndĩrenda barũthi twarie fact. Nĩguo mambo ya pickup imefika? Imefika wapi? Ngĩmwandĩkĩra atĩa? Iko garage, acha watengeneze, ndio wameanza rangi. Akikwira sawa, still waiting. Nĩguo? Friday. Haya, Friday mweri 14th. Ngagweta nĩ thaa cigana? Tondũ Friday kwarĩ kwa Valentine. Thaa 10 Friday, mũthenya wa Valentine. Agĩkwandĩkĩra haiya, a very big surprise. Thanks, agĩkĩra kangoro. Nĩ ndakena mũno. Arehe mahũa marĩa. Na nĩ ngwendaga kũmona tondũ ndiugaga nĩ makinyire. Aca, gũtuĩkaga matiakinyire. Iko wapi hiyo card? Kulikuwa na card. Maya nĩmo mahũa marĩa marutire mbara icio ciothe. Na gũtuĩkaga ndatwarire kũndũ kũmwe. Haya nĩmo maya. Tarora kadi hiyo. Kwani ulitoa kadi hapo? Kadi hiyo ni yetho. Kadi hiyo ni yetho ĩho. Na ilikuwa hapa. Kundire haha thĩinĩ. Maigana hau. Maya nĩmo mahũa. Mahũa maya ndahũrĩire mũirĩtu wĩtagwo Purity. Maya. Rĩu ona nĩ mambĩtie kũhoha. Nĩmo maya. Ti kũgũra ndagũra mangĩ thaa ici. Ndahũrĩire mũirĩtu wĩtagwo Purity. Ngĩmwĩra ndĩrenda iheo maita merĩ. Na cigananio indo ciothe. Ngĩmwĩra ndĩrenda rĩrĩ. Mahũa na njĩkĩrĩre indo cia ũthiũ. Cia atumia akwa igana? Erĩ. Karo na Teresa. Nĩũranyita? Na ndera Purity ũguo rĩ, Purity ũguo no gwĩkire. Kenyona kana nĩ nguona message itũ na Purity. Ngĩbanga ũhoro wa mahũa maya. Nĩũranjigua? Nyone kana nĩ nguona message itũ na Purity. Nona rĩu haha nĩ kũnjĩra aranjĩra nĩ ndarĩha. Paid for two, nĩ arĩhĩra mahũa merĩ. Kesho you will advise on delivery. Nĩwanyita? Yeah. Hĩndĩ ĩno rĩ, Friday. That is on Friday. Akĩnjũria hai, tulete wapi? Ngĩmwĩra acha nifike Thika Road, nishapeana Kwa your kwa your baby. no, oma wega Kwa your baby. mabibi. Oh, mabibi. Okay. Haya. Eh? Eh. Mahũa nĩ mekwo atĩa? Nĩ maneanwo. Yeah. Wanyita? Na tũkĩaria wega mũno. Na mũthenya ũcio rĩ, still rĩ, tũkĩhũranĩra thimũ, rĩu nĩ Friday. Tũkĩhũranĩra thimũ na Triza. Na tũkĩaria, na tũkĩaria nginya ũhoro wa ngari. Na hĩndĩ ĩyo ndathiaga wĩra gwa Petals Dermatology Eh. harĩa South Sea. Na ngĩmwĩra ndathiĩ wĩra, akĩnjũria wathiĩ wĩra nĩ sawa. Na ũranjigua? Ũrĩa ndacokire kũigua atĩ mũtumia wakwa arutwo gĩthaka akĩenda kwĩyũraga, ndirĩ nda understand. Tondũ nĩ tũkwarĩtie nake mũthenya ũrĩkũ. After gũkinyĩrwo nĩ mahũa nĩguo riboti ya gũkinya. Na anyandĩkĩra message anjĩra nĩ mũkenu. Niĩ ũrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ arakara na igua no eyũrage kana ore kana ume gwakwa nĩguo itarĩ ndamenya. Na nĩkĩo ndoka haha ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo mahĩtia makwa nĩ kũmũgũrĩra mahũa rĩ, tondũ no korwo nĩmo makĩrehire thĩna, tondũ tũtiuma na thĩna hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria nawe tondũ nĩwathoma conversation rĩ, he handũ hena thĩna. Aca. Angĩkorwo mahũa nĩmo matuĩkire thĩna rĩ, ndakĩndekerei. Atige kũnjambia na gũkũ ĩ, atige kũnduta nguo ĩ, atige gũtũma njĩragwo atĩ nĩarenda mũtumia wakwa nĩarenda gũcangĩrwo ĩ. Agĩcoke mũciĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mahũa ona nĩmahohire, reke tũmate. Haya. Matingĩiganana na ciana. Ta reke ngũrie. Reke njoke thutha hanini. Mwehana na Karo rĩ, mũtumia waku nĩ kũigua aiguire kana nĩ kũmwĩra wamwĩrire? Oh. Mũtumia waku, oh, Triza. Nĩ kũmwĩra ndamwĩrire. Okay. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩmwe. O niĩ. Na ngwĩre ũndũ ũtoĩ. Rĩrĩa twamenyanire na Karo rĩ, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩa ũngĩka manene mũno nĩ kwarĩria nyina wa mũraya. Tondũ mĩario yanyu mĩega kana mĩũru nĩ ĩkaruta mbara. Ngĩmwĩra oya 2023. Ngĩmwĩra ndĩrenda woe namba ya nyina wa mũraya ũmĩ block. Hĩndĩ ĩyo nyina wa mũraya ĩtaga Triza Mũraya Mũraya Facebook. Ngĩmwĩra ndĩrenda block account ĩno. Nĩkĩ? Tondũ ndingĩenda gũkagĩa na conversation between atumia acio erĩ. Nĩ marĩ maria kuma hĩndĩ ĩyo na thimũ? Niĩ ndĩrenda gũkwĩra mbere ya Ngai itagũtetera mũndũ kana ũrĩkũ. Karo ndarĩ namba ya nyina wa mũraya. Ndarĩ namba ya Triza. Ona hanini. Na akorwo nĩ arĩ, gũkũ githĩ gũtirĩ athuthuria. Thimũ icio cierĩ ndĩrenda ndĩcioe, ndĩcitware gwa CID. Cirorwo. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno barũthi. Njiguĩte Triza akiuga nĩ arumirwo nĩ Karo. Ndĩraiguire ũru. Ndĩraiguire ta ngũgũrũka. Nginya ndĩroria Karo, why? Wamũrumire rĩ? Ndĩrenda menye. Ona ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya ũma. Angĩkorwo he mũthenya ũmwe, angĩkorwo nyina mũraya na ka message kamwe tu. Karĩa andĩkĩirwo nĩ Karo. Kau kamwe. Nĩko ndĩrenda. Akorwo nĩ ahũrĩirwo thimũ, akorwo message ĩrĩa andĩkĩirwo rĩ, nĩ yabutĩkire rĩ, anjĩre thimũ ĩyo andĩkĩirwo nayo, niĩ ngũrĩhĩra. Nĩ ndĩ arata akwa makoragwo gwa cyber crime. Mathiĩ marore message icio cierĩ, thimũ ĩrĩa yanahũranĩra. Angĩkorwo kwĩ andũ manacemania magakonfrontana, makĩmenana erĩ, magĩcokanĩria, nĩ ngwenda kũmenya. Tondũ ndingĩrũgama Karo arume Triza. Mũndũ ũrĩa wanaruma Triza rĩ, gũkũ rĩ, ona mũtumia ndĩronire haha akiuga atĩ, akiuga nĩwe ũramũcangithĩria rĩ, atũraga amũnyenyaga akiuga atĩ ndoĩ kwĩhumba. Na ngaiguaga ruo mũno. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩmũ-block. Arumĩte mũtumia wakwa online atĩ ndoĩ gwĩkĩra nguo njega. Nĩkĩo ndamũ-blockeire, ona ndiamũ-blockeire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Ũndũ nguo cia mabiriri no cikorwo citirĩ na kĩrĩ na ũthaka ũrĩa mũndũ angĩenda gũkĩona. No icio nĩcio cia kanitha itũ. Kĩngũria kĩũria gĩtarĩ kĩega mũno. Ndaiguire gũkĩrwo he mũndũ amwĩrire atĩ anga ndika ndĩrethambaga ngania na njaga. Ndakwĩra mbere ya Ngai ndĩrenda kugĩra haha barũthi. Angĩkorwo hena mũndũ wamwĩrire ũguo, mũndũ ũcio niĩ no nyende kuona ũma. Akorwo ma hena mundu wamwĩrire ũguo ma, nĩgetha tũtikahũre mũndũ, tũtikahũre mũndũ na akorwo nĩ maheni, na tũtika protect mũndũ na akorwo nĩ augire guo. Angĩkorwo ma biũ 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 ma nyina mũraya Triza, my friend, icio nĩ allegation nditũ mũno. Angĩkorwo ma hena mũndũ wakwĩrire ũguo, ndĩho gũgũ protect ta your husband. Ndĩho gwĩka anything ĩrĩa ingĩhota gwĩka ndigĩrĩre nĩ nda protect mũtumia ũcio wakwa. Angĩkorwo ma wĩna ũma atĩ harĩ mũndũ wakwĩrire ũguo, ma my friend, ndagũthaitha, ona angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie, ndekera, no wambe ũnjĩre, wambe ũnjĩre tu na ũnyonie ũma, ngatua cira wakwa mũthenya ũcio, na gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũtakamenya atĩ mũndũ ũcio nĩ aimire mũtumia wakwa gĩtĩo na niĩ ndamũima gĩtĩo. Angĩkorwo nĩ ma, angĩkorwo ma nĩ ma, na ndagũthaitha na ma na ma ndĩtigĩrĩte Ngai, angĩkorwo ma nĩ ma hena mũndũ wakwĩrire ũguo, njarĩria ta mũthuri waku. Ona angĩkorwo nĩ ũthũire atĩa, njarĩria tu. I will protect you. Haya. Na nĩ ngũkũrũĩrĩra. Yeah. Ciana ciaku cionaga maita maigana he mweri? Ciana ciakwa nĩ ndĩcionaga. Na ndakũria ciũria ici tondũ nĩ ndĩronete nĩ ndĩcionaga, ciana ciakwa nĩ ndĩcionaga biũ, nĩ ndĩcionaga. Either nĩ njũkaga rĩmwe weekday, nĩ ngũka weekend na ngatigĩra nĩ ndona ciana ciakwa. Na niĩ korwo baruthi harĩ kĩndũ nyendete nĩ ciana. Ciana ciakwa nĩ ndĩciendete. Ta na ira ithe ndĩronire iyo Sunday, ndatindire nacio. Ngai nĩ mũira atĩ nĩ nyendete ciana ciakwa, no na mũtumia wakwa nĩ oĩ ndangĩnjambĩria kwaga kuona ciana ciakwa. Anajua tona kona differences nake na mũciĩ na mũciĩ andũ mena differences matihotaga gũikarania, matihotaga gũikarania na gĩkeno. Haya. Hmm? Ugire Karo nĩ mũtumia waku na Teresa nĩ mũtumia waku. Koguo that means wĩna atumia erĩ. Ndĩna atumia erĩ, tondũ nĩ wega njuge guo. Na atumia acio erĩ rĩ, gũtirĩ handũ mangĩranganĩra kwĩra uma. Teresa nĩ harĩ atiri atĩa wamwĩra kwĩna Karo, tondũ mũtumia ũrĩa hihi wokĩte mbere? No gũkorwo kĩu nĩkĩo gĩatũmire, ndiũĩ, no gũkorwo nĩkĩo gĩatũmire arakare mũno, ndiũĩ niĩ, tondũ tũtirĩ twagĩa na terms njega kuma hĩndĩ ĩyo. No rĩu rĩ, he maũndũ matangĩcenjeka rĩ, maũndũ matangĩcenjeka rĩmwe nĩ njũĩ no gũkorwo nĩ maritũ, no wĩtĩkĩre gũikara namo angĩkorwo matingĩka atĩa, matingĩcenjeka. Cenjeka. Wanyita? Rĩu wendo ũyũ wanyu na Teresa rĩ, ndũkuona ta wĩna mageca nĩkĩo kĩratũma mũgĩe na differences nditũ nginya ikaingĩra social media, ũgakorwo yes nĩ ũrauga nĩ mũtumia waku, but we mwenyewe nĩ arafeel ti ta mũtumia waku, nĩ arafeel arateithio hihi nĩ ũndũ wa ciana kana nĩ gũkorwo mwĩna ciana nake? Ta angĩheo space, ta hihi aronekana ta angĩenda kũheo space aikare wike, mũkorwo atĩ ũhote kũhe attention mwena ũrĩa ũngĩ, no mwena ũrĩa ũrateithia ciana. Rĩu rĩ, reke ngwĩre, my brother. Because kĩũndũ gĩkĩ kĩahota kwaga, hihi kĩahota gũikaraga gĩgĩcokagĩra, tondũ hihi nĩ arafeel ũrĩa ũngĩ nĩ aratua mũtumia mũno gũkĩra we. No nyende atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe matigũcũbĩrwo na gũkũ barabara, matigũcũbwo nĩ niĩ kũrumwo, magũcũbwo nĩ niĩ gũka tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ndĩrenda. Nĩ ũranyita, my brother? Na nĩ tondũ wa ciana ciakwa rĩ, I'm ready to adjust. No gũkorwo ndironaga ciana ciakwa maita, no gũkorwo ndĩracionaga maita merĩ, no ni increase ndĩcionage maita mana. No ririkane ona kũrĩa kũngĩ ndĩona ciana, onacio no cirakĩbatara kuonwo. Nĩguo no hote ku adjust, no bara icio ciothe twarũĩra na gũkũ barabara rĩ, twaruta na nguo rĩ, citigũsolve maũndũ maitũ ma gũka mũciĩ kana kwaga gũka mũciĩ, yeah. Koguo angĩkorwo hena mahĩtia meho rĩ, angĩkorwo hena mahĩtia meho, Triza, ũka tũmarie nĩ tondũ wa ciana citũ. Kairĩtu karĩa gaitũ kanini gũkũ rĩ, kena mĩaka 4, getagwo Esther, ndĩkendete mũno. Nĩ hĩndĩ gakoma. Kana kau tarĩu kuma Friday gatirĩ kona mamu wao. Gaikaraga na mũirĩtu wĩ haha wĩtagwo Nekesa wa wĩra. Kairĩtu kau githĩ gatiragĩbatara mamu wao? Kaĩ mamu wao atangĩgĩũka ĩ, oke tu ĩ? Na niĩ ndĩragũthaitha ngorwo ndorete kamera ĩno, maũndũ macio mothe andũ arĩa angĩ mothe megũkwĩra ũthiĩ harĩa mũndũ ũrandakarire mũno njiguĩte akiuga atĩ woi Teresa ti uma bed sitter. Ti kũhũthia, na nĩ ngwenda kuga andũ a Ngai, ti kũhũthia ndĩrahũthirie bed sitter, no nĩ gũthaitha ndĩrathaitha mũtumia wakwa. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa, tiga gũikara na kũu. Ĩ mũciĩ ũyũ akorwo niĩ nĩ ni mũru rĩ, nĩ ngũkweherera. Akorwo nĩ wĩra ũrenda gũthiĩ gũikaraga ũrutagĩre Nairobi rĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ngari yake ĩ haha. Na nĩ ngũkuonia ngari ya Triza ĩ haha. Maraugire nĩ ngũrũ. Maraugire, ndĩraiguire kũratuĩkire ngari yake nĩ ngũrũ na nĩ ya rũni. Ngwenda gũkwĩra barũthi mbere ya Ngai, ngari ĩyo ndĩrĩ rũni ona ciringi. Ngari ĩyo ti ngũrũ tondũ nĩ KDJ. No gũkorwo no kũnyiha ĩ nini hanini na no ĩgũkĩneneha. Triza, ta niĩ ta mũthuri waku, Niĩ ta mũthuri waku ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũka. Maũndũ marĩa mothe ũngĩenda tũcũbĩre, tũtikũmacũbĩra na kũu. Ũka tũmũcũbĩre haha. Tondũ andũ arĩa amwe mararĩria mũtumia ũcio rĩ, na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩna bata nakĩo na ta rĩu no gũkorwo mũndũ no ecirie atĩ kana ngwarĩra mũtumia wake acoke, atĩ tondũ nĩ aracangĩirwo kana nĩ arĩ, hapana. Kũrĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ, mũno mũno ũra focus na kwĩra mũtumia acoke nĩ ũndũ wa hihi mawĩra marĩa ũrutaga. Ndũkama lose. That is according to hihi meciria ma ũrĩa andũ mangĩ interpret. Mbica rĩ, ona mawĩra ti mo icio. Tondũ mawĩra macio ndutaga nani no njige wakwa na ndĩũrutage. Reke twarie ũma. No rĩrĩ, ndĩiguaga atĩa barũthi, ngĩcemania na ngĩigua mũtumia wakwa aikaraga na gũkũ Kasarani, kanyũmba ga gũkombora, nena mũciĩ wake. Angĩkorwo nĩ ndĩramũima thayũ akaigua ndakũhota gũikara mũciĩ ũcio rĩ, Triza, coka gũkũ na ũnjĩre ndikanoke. Ta reke ngũrie. Thikĩrĩria. Ndĩrera Triza atĩrĩrĩ, coka nyũmba ĩno, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, na ũkanjĩtĩra athuri aya othe nginya Kamori na arĩa angĩ. Ũnjĩre kuma ũmũthĩ rĩ, heaga ciana irio, ĩkaga maũndũ maku, no kũu ndũkanacoke. Ũkaga ũkona ciana ciaku ũgĩka atĩa? We ũikare, no aikare atĩrĩrĩ, ndingĩenda mũtumia tũrĩte thĩna nake rĩ, njiguage atĩ arathĩnĩkĩra na gũkũ. Angĩenda ndĩmũ empower rĩ, more. Angĩkorwo ena business idea, angĩenda ndĩmĩ implement. I'm telling you, niĩ ta mũthuri waku, ndorete haha. Ngai nĩ andathimĩte, ũkangũ empower mũciĩ. Tiga kũnjũ, tiga, tiga, tiga gũthiĩ ũkĩraga andũ magu support. Ũndũ ũrĩa mũthuri waku angĩhota. Triza. Ũkangũ support. Aya. Kĩhiko gĩkĩ kĩanyu na Triza rĩ, is it comparable na kĩhiko kĩanyu na Karo in terms of maiganania? One, Triza angĩkwenda full time nĩ kuga thaa ici ndangĩkuona tondũ wĩna mũtumia ũngĩ, and she knows that. No rĩu rĩ, ndigũgĩconoka mũno ngĩkũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio angĩgwo, tondũ you see one, nĩwe wa choose kuma wathiĩ. Nĩguo? Ti kũiguithania mwaiguithanĩirie atĩ ume ũthiĩ, nĩwe wa choosire kuma ũthiĩ. Mũndũ ũcio angĩgũbatara full time angĩka atĩa? No nginya onake agĩtuĩke considerate. Ona ũcio ũngĩ nake no nginya agĩtuĩke considerate. Akĩmenya atĩrĩ, no ũkĩnjage full time. Ĩtũ no ũgĩthiĩ ũikare kũrĩa thikũ 25 gũkũ ũke ithano. Ĩtiguo ndĩroiga. No ũgĩtuĩke, no matuĩke considerate. Akiuge atĩrĩrĩ, handũ ha tondũ ithuĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramũbatara rĩ. Nĩ mũndũ no ũmwe. Ndũgĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ngagĩkuonaga thikũ cigana ũna nani kũrĩa ũrĩa ũngĩ ngakĩmuona thikũ cigana ũna. Nĩ kana wanyita. Ũcio nĩ maũndũ tũngĩsolve ithuĩ ene gũkũ. Koguo mũtirĩ mwasolve. Tũtirĩ twaikara thĩ. Na no korwo nĩ mamwe ma marĩa Rĩu niĩ ndoka matũmĩte gũkũ agĩe rĩ, na rĩu niĩ matu. ndoka gũkũ rĩ, ndĩkoraga ndakarĩirwo, ngarigwo ndagĩra kĩ. We ndũngĩciria mũndũ nĩ arabatara gũkuona mũno hihi tondũ he maũndũ. Rĩu rĩu nake ndũngĩciria tondũ wĩ mũrakaru. Wakora mũndũ mũrakaru nawe warakara. Ũngĩka atĩa ũngĩ barũthi? Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. No tareke ngũrie, twarie haha ta arũme. We nĩ wonire thayũ. Nĩguo? We nĩ wonire thayũ? Ndarĩ, ngwĩciria ndarĩ na thayũ. No we nĩ wonire thayũ. No niĩ ndonire thayũ. Haya, oka rĩ, kana woka arakare rĩ, we wagwo nĩ kũria atĩa? We already wĩna thayũ, wakora mũndũ watigire atarĩ thayũ na wamũkora atarĩ na thayũ. Thirũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩnyiha kidogo, tondũ nĩ ũramenya of course mũndũ ũkwagĩte Nĩkĩo nyihaga. ũngĩ. Nĩkĩo nyihaga. Nĩkĩo nyihaga ngamwĩra atĩrĩ, nĩ twarie rĩu maũndũ maya. Na reke ngĩkwĩre, of late kwanja tũkoretwo tũkĩaria wega mũno. Ta arata. Ngai ona ũngĩrora call log. Call log ũrore tu, barũthi. Ma nĩ tũkoretwo tũkĩaria biũ. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ma nĩ tũkoretwo tũkĩaria. Nĩwanyita? Angĩkorwo ma biũ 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 kwĩna mbara icio ciothe rĩ, why nĩkĩ kĩngĩgiria tũikare thĩ? Tondũ thikũ ici rĩ, nĩ ciana nĩtũrathikanagĩrĩria. Na nĩkĩo ndĩrarigwo rĩu exaggeration ĩno ya maũndũ maya mothe rĩ, gũkũ makinyĩte nginya magatũ push. Atĩ ndeto citũ nĩ cithire online mũno rĩ. Nĩkĩ gĩkĩ nĩ force ĩrĩkũ ĩno ĩracitindĩka? Andũ mangĩũranwo karangu rĩ, nĩ kũgĩaga na wagi wa kwenda maũndũ mangĩ marĩa makoragwo kĩhiko-inĩ, na maũndũ macio no marehe bitterness he mũtumia, apart from the gũkorwo he kwĩna na issue ya empowerment rĩ. Ndũgwĩciria mũndũ ũyũ ena kĩhoto hihi gĩa kũrakara na aremwo nĩ kũ address issue ciake tondũ he ũndũ araga? Maybe, na nĩkĩo No nĩ ndĩrakwĩra ũraga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo njũkire nĩ tondũ mũndũ kũ-admit. ũcio rĩ, he mũndũ ũtabataire gũkũhoya, nĩ ũbataire kũmenya nĩ arabatara na waga. Na nĩkĩo njũkire kũ-admit nĩ atĩrĩrĩ, woka ũcoke wage gũikara. Nĩkĩo njũkire kũ-admit atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna gwakwa, no thĩna wakwa ndũngĩcũbĩrwo na kũu barabara. Gũtirĩ na thĩna financially, no kwĩna thĩna witũ ithuerĩ. Kaĩ tũtangĩkĩũcũbu ĩ o ithuĩ ithuerĩ tũtige gũkĩhũrana, nĩguo nĩgetha mũndũ ũyũ atige kũhũra atĩ ndi empowerga mũtumia wakwa rĩ. Tweherie empowerment, tũke rĩu mathĩna maitũ ithuerĩ. How will we solve them? Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Twĩna thĩna gũkũ, no ti thĩna wa indo material. Twĩna thĩna witũ ithuerĩ. Ndiĩ kana arata akwa nĩ marani understand. Twĩna thĩna witũ ithuerĩ. Thĩna ũyũ rĩ, tũtikĩũcũbu ĩ o ithuĩ, tũtige kũingĩria ta he mũndũ ũhinyĩrĩirie, ta he mũndũ ũhũraga, nĩ ta njũkaga ngarũa. Tũgwĩka atĩa, baruthi? Nĩ ndĩra understand na njũkire ũmũthĩ ku understand atĩrĩrĩ, gwakwa gũ confess, njuge atĩrĩrĩ, gwakwa kwĩna thĩna, no thĩna witũ ti wa mbeca. Trizona mangĩmũhe mbeca nyingĩ, ona niĩ no hote kũmũhe, no thĩna wakwa na Triza ndũngĩthirĩra mbeca-inĩ. Thĩna witũ ũrabatara o ithuĩ ithuerĩ twarie na twĩrane atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ na mbere atĩa na mũtũrĩre. No ndeithio na tũmaĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndona haha ũtũmĩte 200,000 ma nĩ ma 50 Ma 50. Kũgũra ngari. Ngari ĩno, reke nguonie, brother. Nona ngari ĩno ĩna mũrata wakwa nĩwe ũramĩthondeka, tondũ ndagũrire ngari ti njerũ, ĩyo pickup ti njerũ. Ĩtagwo Karis wa PP Auto Spare. Ndĩrenda gũkuonia, my brother, ndĩrenda gũkuonia. Ndĩrona andũ makiuga atĩ nĩ kũrĩhwo ndĩhĩtwo njĩke interview. Ndũire njĩkaga interview kuma 2019, ndirĩ ndarĩhwo gwĩka interview. Ndona mandĩhaga no andũ arĩa Akorwo nĩ ngũrĩhĩte, Ngai nĩoĩ. Ndĩrenda ũrore, ĩno nĩ pickup. Ĩno nĩ mweri 10th of February. Nona ndatũmĩirwo video ngari ĩgĩthondekwo, ngari ĩ garage nĩyo ĩno. Ĩno nĩ pickup tũragũrire ya gũtuĩra, na Triza nĩ amĩũĩ. Ĩno nĩyo yaigua arauga atĩa. Ndĩrenda ũigue, my brother. Nĩongirire ya mbere suspension nĩ njohore yothe, magũrũ makarutanio. Rora, ĩno nĩ ngari ĩno nĩyo ĩno, ona tha ci ĩ rangi na ĩrahũrĩrwo kũrĩa kĩrĩa gwa PP Auto Spare, na niĩ ti yakwa. Ithuĩ tũraigua tũkĩaria na nyina mũrane, aranjũria atĩrĩrĩ, ngari ĩhana atĩa? Tondũ ngari nĩ yaũ, nĩ yake ya gwĩka atĩa? Haya, sorry, nĩkangũbatara tũmaĩ karĩ. Haya, rĩu rĩ, ndore kĩũria kĩu na rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũruta 250 icio ũrĩhe ngari rĩ, na nĩndaiguire thimũ nĩ ũraremwo nĩ kũmũgũrĩra thimũ njega, ndika ndĩgue nĩ wamũtunyire thimũ kana nĩ kũremwo waremirwo nĩ kũgũra? Ndĩrerirwo ndimũgũrĩire thimũ njega. Ngwĩre ũma. No ũgũre ngari ya mbeca ciothe coke ũremwo nĩ kũgũrĩra? Ngwĩre ũma, barũthi, na nĩ ma mbere ya Ngai, mũtumia wakwa ndaratũrĩte online. Ũndũ anjĩrire atĩ mbara ciake nyingĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũhĩtanie rĩ, nĩ maũndũ marĩa onaga online na marĩa eragwo nĩ andũ. Akĩnjĩra ndakwenda WhatsApp, na ndĩrakwĩra ciugo cia Na tiwe kũmwĩra niĩ ti ndakende. Niĩ ti kũmwĩra ndakende, kiuga ndakwenda WhatsApp na ndakwenda Facebook. Wanyita? Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, thimũ ĩno no ũkorwo tiyo ũthiaga nayo live, tondũ tiyo ĩ live, no nĩ yaku. No githĩ ndĩgũkunyagĩria ũhoro? No gũkorwo ndirĩ ndahota, ndirĩ ndenda kũ invest na thimũ ya mũtumia, thimũ ya goro mũno, nĩ ndĩretĩkĩra. No thimũ ĩnayo, tondũ nĩ twaragia, kaĩ haha tũgũkĩandĩkanagĩra message na kĩ nĩ ti thimũ. No korwo ndirĩ nda invest nake thimũ ya goro, tondũ ũramĩgũra ya goro tondũ arenda gũthiĩ nĩ ya WhatsApp na kĩ na Facebook, isn't it? No ndarĩ cio, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, hau hena mahĩtia, na mũndũ angĩrora mahĩtia thimũ-inĩ rĩ, ma Ngai no ekũmona, tondũ thimũ ndĩrarĩ kĩ njega. And I admit, Thimũ ti njega. Koguo nĩ No wetĩkĩra- gũkorwo nĩ ndĩretĩkĩra atĩ ndiramũgũrĩire thimũ njega, no ararĩ na thimũ. No ngũkũria atĩrĩrĩ, no tũte mũciĩ wa ciana ithatũ nĩ ũndũ wa thimũ? Aca. No ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ithe indo ici ingĩ ciothe tũgũrĩte rĩ, ng'ombe nĩ tũgũrĩte cia mbeca nyingĩ. December tũragũrire cia 600,000 ng'ombe, na nĩ ngũthiĩ gũkuonia, na no nyende tũthiĩ nawe live. Nĩguo nĩ ngũthiĩ gũkuonia nginya kwa ngũkũ. Tũragũrire cia ngiri, ng'ombe ndĩragũrire cia 600,000, na nĩ ngũrĩte mũgũnda ũyũ na tũgaka. Nĩguo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ thimũ mũtumia wakwa anjĩrĩte ndĩmũgũrĩre rĩ, mwana witũ nĩ ingĩaremirwo? Aca. He the conversation Ndari akwĩra ũmũgũrĩre thimũ. O ma mbere ya Ngai, na nĩ wega ndĩmwe, na nĩ wega njarie ma. Korwo njĩrĩte ndĩmũgũrĩre thimũ ya goro rĩ, ndingĩaremirwo. No rĩu tondũ mahĩtia nĩ maronekire rĩ, na ũrĩa nake ũrokire gwakwa arokire kũnduta na kĩrĩa itarĩ rĩ, ithe tigũgĩtĩkĩra ngwĩtĩkĩra njuge atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ araugire ndimũgũrĩire thimũ, nĩ ndetĩkĩra Triza ndikũgũrĩire, no rĩu thimũ no ĩtũme tũte mũciĩ? Aca. Ndũgĩcoke mũciĩ nĩ ũndũ wa ciana, ti ũndũ wakwa. Coka mũciĩ nĩ ũndũ wa ciana, handũ ha tũte mũciĩ tũkaugaga atĩrĩrĩ, mũciĩ wa Karangũ worire nĩ ũndũ wa kĩ? Wa thimũ. Ndirĩ na thĩna, nĩ ndĩretĩkĩra mahĩtia makwa mothe. Mwana ũrĩa wĩ cukuru rĩ, anathiĩ kuona ũrĩ karo? Ndĩrenda gũ confirm haha, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Karo nathiĩ kũmuona, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndanahũrĩra nyina wa mũraya thimũ e mũrakaru, akaga kuoya. Wanyita? Na hĩndĩ ĩyo nake mwana rĩ, nĩ anyitirwo nĩ kaũndũ cukuru, either agakorwo nĩ mũrwaru. Nĩguo na nĩ akũbatara gũthiĩ kuonwo, kana ũyũ atwarwo hau thibitarĩ acoke acokio. Barũthi, na rĩmwe ndĩ kũraihu, I want to admit everything. Huh? Ndĩrenda gwĩtĩkĩra everything. Koguo anathiĩ Anathiĩ kuonwo nĩ Karo, na ndathire kuonwo tondũ wa mahĩtia. Niĩ nĩ ndahũrĩire Karo, akorwo hena mahĩtia maingĩrire rĩ, nĩ ni ndaingĩririe. Okay, nĩ njino kohindo ĩ. Karo matirĩ monana na nyina wa mũraya wa nono nĩguo? Sure. We wĩ ta mũtumia wa mbere rĩ, kana ta mũtumia wa mbere rĩ, angĩigua mũtumia ũrĩa ũkĩte wa kerĩ nĩ auma kũmuonera mwana cukuru rĩ, wetha uma mũrakaru kana ndauma mũrakaru rĩ, according to you angĩigua atĩa? Nĩkĩo ndĩrahera ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Karo nĩ ahĩtirie nĩ gũthiĩ kuonera nyina wa mũraya mwana cukuru rĩ, niĩ nĩ ndahĩtirie ta mũthuri nĩ kũmwĩra athiĩ amuone, na nĩ emergency yarĩ ho. Ah, ndĩrenda ũndekere, niĩ ndĩrenda ũndekere, no na mahĩtia macio matigecokera. No ndũgetĩkĩre, ndagũthaitha, nyina wa mũraya, atĩ tondũ nĩ athire kuona mwana rĩ, gĩtũmi kĩu gĩtũme tũthũkie mũciĩ. Ndiĩ kana nĩ understand. Akorwo Karo nĩ athire kuona mwana waku thukuru rĩ, niĩ nĩ ndatũmire athiĩ, ndagũthaitha tũtigathũkie mũciĩ tondũ nĩ athire kũmuona, tondũ athire kũmuona na mwana arĩ o cukuru na mwana arĩ oho. Kĩrĩa ngwĩka rĩ, rũciũ rĩ ndagathiĩ. Na arĩa marauga atĩ ng'ombe nĩ cia December, December nĩ kuongerera tũrongereire. Kamori, no ũtherie hau. Hau nĩ ma ũhoro wa ng'ombe. In fact, tũkĩaria ma, family ĩno nĩ arata akwa mũno. Nyina wa mũraya. Ongerera volume nĩgetha andũ makũigue. Nyina wa mũraya Okay, maziwa. na Karangũ twĩ ndũgũ. In fact, ona ngari ĩno nĩ ũrĩa ũheaga nyina wa mũraya we mwene, nĩ niĩ ndindaga nayo maingĩ. Na hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio ũngĩ nĩ maikanĩtie, twaikarire haha thĩ tũgĩcira, nĩ twaririe nao mũno, angĩtiga macokanwo. Hau nĩho ũraigua aigire atĩrĩrĩ, wĩ kĩndũ ehĩtire ndagathiĩ WhatsApp na Facebook na akĩra In your presence? Nĩ ndarĩ ho, na akĩra ũyũ, mũmenyage nyamũ icio mwĩkaga, mĩaka ĩrĩa yothe mũgũtũra no ikaririkania maũndũ mau, ciana cianyu no ikonaga, nĩ ikamũconorithia. Hau nĩho aigire ndendaga ũhoro ũrĩkũ. Na rĩu macokanire ũrĩa mararĩria, tondũ mararĩ ega mũno ĩ, ona nĩ kũmaka ndĩramakire ĩ. Hau nĩho aigire ekwenda ng'ombe. Ng'ombe cia mbere nĩ ndamendeirie ĩmwe, ona nĩ kunĩkĩra inĩkire, tũramĩeheria yagwa. Icio ingĩ nĩ kũgũrwo ciagũrĩtwo, akiuga ekwenda ongererwo ng'ombe. Ũguo ciokire rĩ? Icio nĩ njikaru, icio ina kĩndũ mĩaka 2. O moka rĩu ici iragũrirwo, nĩcio iragũrirwo Ndithemba, ona nĩ indokire kũirathima. No nĩ mũgũnda ũyũ rero hĩndĩ ĩno rĩu macokanwo biũ rĩrĩ na maranĩria na magĩa ndũgũ ĩ, nĩguo twacira mumi na hĩndĩ ya mũgũnda ũyũ nĩ wa mũraya, tondũ hararĩ mathirũ. Akiuga mathirũ maya nĩ maneneire mũno na ngiri iria ĩ, tũngĩka atĩa ka tũtangĩetha mwene mũgũnda ũyũ nĩgetha tũũgũre? Niĩ mwene nĩ ndathire ngĩetha mwene mũgũnda ũyũ Gatũndũ. Tuoka tukiuga tugure niguo maragia gukombera, niguo maigire nĩ mekwenda guita irio, riu mararĩ make nduka ya guita irio atĩ nĩgetha andũ no gũkaratũ makaiyĩra irio cia ng'ombe kwĩ ici cia kabagana na andũ. Koguo niĩ nĩ kũrigwo ndĩrarigirwo kĩũndũ gũkũ kĩrandigire kũrĩa kĩima tondũ arĩa mbere Januari mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩtatũ ĩ na tũngĩokire tuokaga nao tũtiaranagĩria. Oka niguo ndaririe ũyũ akĩndũma ngĩũka ngĩaria na wa mũraya mũno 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 mũno, nake ũgĩcoka ngĩaria nake hau nĩho ndamacokanirie na makĩambia kwaranĩria na makĩheranĩra haha ngoro tondũ he mũndũ ahenetio nĩ maũndũ oka akĩigua timo maima ho okĩte arakarĩte. Aima nĩguo aiguire nyina wa mũraya ndarĩ araima gũkũ na ekũhenetio atĩ aima thĩ Thĩka na nĩho aigire we ndangĩenda ũhoro wa nyamũ ici. Social media. Social. Tareke- Na ningĩ ona- mũno na ona indo kamũri ingĩ ũtanauma hau rĩ. nacio. Tareke ngũthĩrĩrie hau hakamori mũthuri mũrata wakwa rĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ acemania na nyina wa mũraya Thĩka, mũrata wakwa mũno, mũndũ ũkũheka gĩtĩo, atĩ acemania na nyina wa mũraya Thĩka agĩetha bloggers anyanĩke. Anyita ngĩhũrĩra nyina wa mũraya, ngĩhũrĩra Paul, ngĩmũria, "Paul, uko wapi?" "Niko nyumbani." Ngĩmũria atĩrĩ, "Paul, no ũhingaga gate ĩrĩa mama mũraya ako wapi?" Akĩnjĩra ako huku juu amelala. Kĩrĩa gũkũ twamũrĩirie gũkũ. Ngĩta kamori. Ũyũ anjĩtire Juja ngĩmwĩra ũrĩa tũrĩ na nyina wa mũraya, nyina wa mũraya ngĩrarakarire mũndũ ũrĩa areraga ũndũ wake wothe noni ngĩmwĩra wa mũraya ndangĩthiĩ atanjĩrĩte. Ũyũ anjoire Juja tuokire gũkũ tuoka tondũ ndio matianagirie nĩguo maranĩirie oka orio etire Paul ũcio wa wĩra akĩmwĩra nyina wa mũraya, akĩmwĩra nyina wa mũraya takĩrĩa araima gũkũ. Nĩ ndamaka na mũthuri ũcio ndamwarĩria na ngwĩre. Amũria ndarĩ araima ĩ ngĩra ũyũ nona nĩ kũhũrithanio mũrahũrithanio kĩmũrahe kĩndũ kĩrarĩa kĩngĩ hau nĩho rĩu oririe ũyũ wa mũraya nĩho maranĩirie na makiumbĩranĩra na andũ ũyũ akĩhũrĩra mũthuri ũcio no ũyũ twĩhoka ndamũririe atĩ mũthuri ũcio nĩ akũhoire mbia kĩnja nĩ acokire njĩra ndĩmũhe 2000 kĩma ũcio nĩ mbia ekwendaga hau nĩho amũramwĩrie atĩrĩrĩ hũrĩra ũcio ahũrĩrwo ĩ agĩconoka mũno ndamĩoire rĩngĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo aya macoka ona magĩa rina magĩa andũ ona makinya ngorana nginya nĩ megũcenjia ngari ĩ na berana nĩ ekũmũgũrĩra ngari ĩngĩ nene rĩu matanoka pick up na akiuga ona mahuti hĩndĩ ĩyo gũtuirwo nĩ ndĩrarigwo kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩ. Haya, hĩndĩ ĩno oimire rĩ, waiga nĩ mwaranagĩria, nĩ akwĩrire? Hĩndĩ ĩno aimire ĩ tũtiaranĩirie na mũraya. Na nĩguo ndarigirwo tondũ gũtiarĩ na thĩna niĩ nĩ ndũ no ũndũ wothe ngĩrarakaria abu niĩ ndĩ mũki mũno gũkũ abu nĩ njũkaga tũgaikara nao ona korwo akwĩra ngaima haha ũtukũ ona hĩndĩ ĩyo rĩngĩ oka ĩ ũrũ nĩ acoka na mbia gũka na agatigwo gũkũ akarara ngoya ngari ya ũrĩa ya mũraya ngathiĩ nayo ngoka rũcinĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ ngwĩrwo thiĩ nayo ĩgoka ĩkaihũrio maguta ĩgathambio ĩgekwo service. Koguo hĩndĩ ĩyo ndĩrarigwo atĩ tondũ nĩguo mararĩkire ona wa mũraya tũraria kĩnja atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga mahoya Ngai nĩ aigue nĩ aiguĩte na maũndũ mothe na andũ niĩ ona no nĩmũmwĩrie atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ matacenjagio rĩu ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ Karangu nĩ ahikanirie na rĩu ona weka atĩa kwĩ ũndũ ũtangĩka atĩa ũyũ akĩnja na kanua kanene atĩ ĩ rĩu kaba gũikara ĩ tondũ rĩu ngũkira ĩ ũrĩa atuĩke no indo arahuria nani ciana ciakwa itigwo kĩ na twaria nake wega ũguo niĩ ũndũ ũcio nĩguo ũramakirie. In fact ithuĩ ona nĩgetha tũtiamenya twene bata wa He Karangu. point wagwete ha bata atĩ rĩu kaba gũikara. Nĩguo aingĩra na kanua gake kĩnja rĩu ngĩmwarĩ ngĩmũrigwo no ũngĩenda mũndũ ũyũ no kũremeke gũcenjeka akĩnja atĩrĩ onani kiuga no akĩnja na akĩnjĩra atĩrĩ nawe mwĩre atĩrĩrĩ mũrataguo aigananie maũndũ mo Mothe. Ngĩmwĩra na ngĩthiĩ ngĩra ũyũ ngĩmwĩra nawe wa mũraiga mũigananie maũndũ Mothe. Mothe ti kũndũ kũmwe kuore kũnyitanĩrie na akĩnjĩra akĩnjĩra atĩ ndakira ĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ ĩ gũkira nake ũrĩa ahuria ciana ciakwa igatigwo itarĩ kĩ Kĩndũ. Ũndũ na ndiohota gũce na andũ na tũgĩtigana nĩkĩo ndakora nĩ mara Hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo o ndagĩka ĩmwe, o ndagĩka ĩmwe, hĩndĩ ĩyo ndoragia mwanake wa wĩra kana nyina wa mũraya nĩ aumire rĩ tondũ tũtirĩ in good terms na nĩ nderwo nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno atĩ nĩ macemania nake Thĩka na athiĩ kũnyanĩka ta mũndũ rĩ nĩ ndamakire tondũ ndingĩetĩkĩtie atĩ nyina wa mũraya na twana tũrĩa twĩranaga ma ndũkanatware ndeto ciakwa online tondũ nawe ndigatwara ciaku kĩ online ona tũngĩhĩtania atĩa ndamũhũrĩra rĩ aigua nĩ anjĩre gũkũ na tuoka na mũtungatĩri Kamori. Rĩu ndĩrenda gũ-confirm kuma kũrĩ mwanake wa wĩra atĩrĩrĩ Paul tondũ nĩ ahingũraga ngĩti rĩ tondũ ndũngĩkĩhingũrĩra ngĩti ũkiuma we mwene hihi nĩ amũhingũrĩire akanjĩra atĩrĩrĩ ngari yake iko hapo nje na sijamfungulia nini gate. Ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ barũthi forces iria ciĩkuo cia gũtũma nyina wa mũraya oime gũkũ rĩ. Akorwo nĩ niĩ rĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte kũnyiha ta mũthuri, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nyina wa mũraya, maũndũ marĩa mothe mangĩtũma ũkorwo nĩ umĩte gwaku rĩ, no macũbĩke. Niĩ ta mũthuri waku rĩ, ndoka o gũkwĩrĩra o kũrĩa ũranegeneire online. Eh? Ũrĩa ũranegeneire online. Ndĩmũthaithe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, coka mũciĩ, kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda twaranĩrie tũthondeke rĩ, nĩ tũgũthondeka. Karangu, he ũndũ ũmwe ndanoti na thank you mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kwaria, tondũ point ĩyo nĩ yatũma capture ũndũ wa bata mũno. Hingo ciothe mũthuri angĩkagĩa mũtumia wa kerĩ, amwe aitũ aingĩ haha tumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yanakorwo na tũũndũ ta tũu, koguo we may have some experiences. Kũrĩ andũ me haha na mĩciĩ mahikĩtie atumia erĩ, kũrĩ andũ me haha, nĩ thiĩte kũrĩa kwa Ngiriama na ngakora kũrĩ andũ aingĩ makorwo na atumia erĩ. Hena kĩndũ kĩmwe ndanoti, wa mũraya no amũimire wendo. Nĩguo katigwo. Thiĩ na mbere. Tambe twĩtĩkĩre atĩ wendo ti material. Ĩĩ, ũmũthĩ ũyũ no ngũigĩre ng'ombe nyingĩ haha, no ngũigĩre ngũkũ, no ngwakĩre, no ngũime wendo. Wanyita? Tondũ wa mbere haha mũkĩhĩtania rĩ, bitterness ici cianyu ciatũma mweheranĩrwo rĩ, we wathiĩ gũcaria thayũ, we atigwo atarĩ thayũ, na atigwo probably atarĩ na wendo. Nĩguo? Kerĩ, wa mũraya nĩ aronekana ena wasiwasi na indo ici mũgĩte nake. Nĩguo? Nĩ aronekana ena wasiwasi na indo ici mũgĩte nake. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Tondũ nĩwaigua kiugo kĩrĩuga, nĩ guoya wa ũũ ndagoke ahuria kĩ indo ciothe. Nĩwona statement ĩyo? Na nĩ reke ngwĩre, nĩwona gũkũ. Gũkũ. Gũkũ nĩ gwa Triza. Nĩwanyita? Mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ wa Triza. Ũranjigua? Nyũmba ĩyo ĩ matangi rĩ, nĩ ya Triza. Na ndĩrĩ mũndũ. Na ngũrie rũciũ rũcinĩ ũgoka. Egwĩtĩkia atĩa? Egũgĩtĩkia atĩa ĩ? Reke ngũkũrie atĩrĩrĩ. Ndũĩ rĩu haha tuiru tũrandĩka? Nĩ kwĩgaya ndĩregaya? Ndakũria kĩũria kĩu. It's a very Egwĩtĩkia important tondũ wa question. rĩrĩ. Egwĩtĩkia tondũ wa rĩrĩ. Kuma rĩrĩa karokire gũkũ rĩ, gũkũ ndarĩ oka. Karo ena gwake. Wanyita? Na nĩgetha ndĩmaigananie rĩ, ngwĩre ũndũ ũngĩ ũtoĩ rĩ. Karo, harĩ mũndũ ndona akĩũria kana Karo nĩ arĩ ng'ombe, kana Karo nĩ arĩ ngũkũ, ona ĩmwe. Karo gwake kwĩna tũgũkũ twĩrĩ. Na nĩ kamũgũnda njĩrĩga kũgũra handũ hangĩ, tondũ ndathũkũma rĩ, nĩ thiaga ngecokanĩrĩria. Ngiuga nĩgetha nake Karo ndakanecokie auge atĩrĩrĩ, nyina wa mũraya ena nyũmba ya matangi ĩrĩa aheirwo, na Karo nĩoĩ nĩ ehereire ti yake, na ena nyũmba Gatũndũ. Nake ngĩmwĩra hau ũikaraga nĩ haku, na njoke ngũre kamũgũnda handũ hangĩ. Na kũrũ kau nĩ hĩndĩ kena tũgũkũ tũtũ twĩrĩ. Na ndĩrenda kũiganania rĩrĩa Ngai akũhe mbeca rĩ, ngũtigĩrĩra nake nĩndamwĩkĩrĩra tũgombe, na ndĩmwĩkĩrĩre tũgũkũ ta tũu. Rĩu ndĩmerage atĩrĩrĩ, niĩ ndoka gwaku nĩ ngũbatara kũrĩa itumbĩ na kũnyua iria ta rĩrĩ ndaheo. We nĩ ũnyuĩte iria? Wekea huyu maziwa. Ũrĩa nĩ brother ya mũraya ũrĩa. Etagwo Isaac. Oh, kwĩna brother kĩka? Ũyũ nĩ brother yake. Aikaraga gũkũ gwakwa. Brother ya mũtumia waku? Brother ya my wife, ũrĩ. Nĩkĩ ekaga? Ararĩ, arathom, ũyũ nĩ ndĩrathomithirie ararĩkia ũyũ. Ũrathomagĩra cukuru ĩtagwo atĩa? Yeah? Manjũ. Ũyũ. No mũrie, no mũrie kana. Ũyũ nĩ brother ya Trizo ũyũ. Aikaraga gũkũ. Nĩ tiwe ũratwehereirie ũyũ. Ũyũ nake nĩ my brother ũyũ. Ũyũ. Ũyũ tiwe ũroraga gũkũ ũyũ. We tũtirabangĩte nawe nĩ tũragũra kĩrĩa? Pick up tũtiabangire nawe na wa mũraya. Wetagwo Evans. Nĩ my brother. Nake ũrĩa nũ? Isaac. Nĩ Isaac. Nĩ brother yao. Okay. Wow. Ona akiuma gũkũ rĩ, atigire brother yake ũkũ? Ũkũ. O gũkũ. Na agĩtiga my brother ũkũ. O gũkũ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, forces ici ciĩna gũkũ nja external rĩ, cingĩ push mũtumia ũyũ mwega ũũ ũroraga ciana ciakwa, cimũ push piu towards kuma rĩ, nĩcio ndĩrahoya atĩrĩrĩ, kaba Ngai ateithie, ciehere, mũciĩ ũthiĩ na mbere. One, he ũndũ ũmwe ngũkwĩra Karango. Nĩ tũkoragwo online nawe. Niĩ ngoragwo online, nawe nĩ ũkoragwo online. Forces ici rĩ, itiroka rĩmwe nĩ kwenda, ciroka tondũ nĩ ciũĩ mũtumia waku tondũ nĩ imuonaga ũkĩmũpost online. Ciroka tondũ nĩ ciamenyire Karo na akĩrĩ online. Na rĩmwe na rĩmwe hihi he comments ingĩ cianona, na ikona comment ĩyo ta ĩrerekerio mũtumia ũgwĩtwo Triza. Ũkũmũigĩrĩra. Oya kametha karĩa kanini. Nĩ ndĩmũnyite. Ikoneka ta irerekerio. Oya kametha gaka kanini ũkĩrehe haha. Kana hena kĩndũ ũngĩrehe? Ona ndigũtira. Reke arehe. Hena tũtingĩaga handũ ha kũigĩrĩra. Na ti atĩ gũtikĩrĩ metha matigakĩhũre Reke rũciũ. mũtungata gĩcugurikagĩre. Ah, shughulika. Ĩĩ, gĩcugurikagĩre. Ndauga atĩrĩrĩ, eh, Iga ĩno thĩ kumĩia. Ũrehe kametha gaka kanini haha. Heria mahũa macio. Nĩige thĩ wega. Wega na ũmenyere ndũga. Hebu chukua hiyo grass. Perfect. Weka kametha gaka haha. Haya. Na brother yake tie maid. Okay. Huko kwina maid. Okay. Madamu wa kazi anaitwa nani? Nekesa Breda. Haya. Etoro na gũkũ igũrũ. Okay, reke tũcokererie kĩrĩa nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ mathaa nĩ mathiu mũno, nĩ thaa 7 ĩrorete. Ndĩreciria twĩna ndagĩka kĩndũ 13 cia gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria, na ndiũĩ tũgũhota gũ capture ta ta ciũria ta 5 kana 10 atĩa, nĩgetha hote gũkũria. Eh, tondũ no ngũhe hena ũndũ ndariganĩrwo, njũmĩrĩire kesi ĩyo yothe, maybe he ũndũ ndariganĩrwo. Eh, hena rĩrĩ Karangũ. One, family yaku ĩ online, nĩguo twĩtĩkĩre family yaku ĩ online, koguo forces icio ũracemania nacio tondũ family yaku ĩ online, nĩguo kerĩ, in as much as tũngĩ avoid kũmenya ũhoro wa mũciĩ waku, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũmũkinyĩra, tondũ nĩ monaga ũgĩposti na nĩ marona ũrĩa ũngĩ agĩpost, hihi marora makona ta he njogothano ĩkoragwo ho kumana na rĩngĩ post ĩngĩkĩrwo. Nĩ ũĩ thikũ ici andũ maragia na social media na status ciao. Ũhoro wĩgiĩ kũhoreria mbara ĩno yothe rĩ, maita maingĩ tũrona tarĩ we ũgũkuma na nja, na waga kuma na nja, the same thing will repeat. Ũndũ ũyũ ũgũtũra wĩcokagĩra online Na nĩkĩo every ndakwĩra single day. atĩrĩrĩ, my brother. Ndĩ ready. Ndĩ ready kuma na nja ya mũciĩ wakwa. Na nĩkĩo ndĩrahoya atĩrĩrĩ. All external forces iria cingĩrĩte haha cikaiga atĩrĩrĩ, no cieherie Triza gwake rĩ. Triza ndara deserve gũthiĩ gũikara na kũu separately atĩ tondũ wakwa. Angĩkorwo niĩ nĩ ni thĩna, niĩ niĩ ndingĩenda Triza atindage na gũkũ agĩthiũrũrũka kana akĩiguagĩrwo tha nĩ mũndũ, nĩguo ta rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩranjiguithirie ruo mwana witũ ta kuona mũtumia wakwa akĩheo mbeca iria ingĩhota kũmũhe. Ĩ angĩkorwo nĩ ũraremetwo nĩ kũmũhe? Baruthi, ndakũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo December nĩ twahota kũgũra ng'ombe cia 600,000 rĩ, na ndacirehe gũkũ baruthi rĩ, angĩkorwo last week nĩ ndĩrahotire kũrĩha ngari ya makĩria ma 500,000 rĩ, ĩyo pick up rĩ, my brother, nĩ atĩa itangĩra nĩ atĩa itangĩhota gwĩka? Ĩkorwo mũtumia ũcio nĩ arokire twa no ũkorwo nĩ ndĩrakwĩra communication no ũkorwo nĩwe Indo ĩragia. icio ciothe ũmũhete rĩ, we ũgwĩciria nĩkĩ kĩratũmire oime na athiĩ akeitũrũre? Angĩkorwo indo icio ciothe Exactly. No ndĩrenda gũkwĩra, ndirenda kuga angĩkorwo enacio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũciona, no nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no gũkorwo hena kĩndũ gĩkĩagĩte, kĩu kĩagĩte rĩ, gĩtigũcũbĩrwo na kũu nja. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ni ndetĩkĩra kwaria tondũ maũndũ macio nĩ maraumĩrire social media katangĩgĩũka ĩ tũkĩmarie ĩ, angĩkorwo kĩu kĩagĩte no kĩoneke rĩ, mũciĩ ũthiĩ na Rĩu mbere. ndakũria ũguo nĩkĩ? Tondũ we woiga ũkaga gũkũ rĩngĩ ũgakora e mũrakaru, nawe ũkarakara, nĩ ũrona ta mũgacobu? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũsolve mathĩna maitũ, no mũndũ wothe ambeherie kĩu kĩu nĩkĩo igua ndakwĩra, tondũ ta rĩu niĩ ndĩraingĩra online ngarumwo, isn't it? Arĩa maranuma rĩ, no gũkorwo matirĩ na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa ndĩreka atĩa ndĩrabatara, isn't it? Ta rĩu niĩ ndĩrenda acio maraugire ndiempowerĩte mũtumia wakwa rĩ, yeah? Ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga, Esi wa Wiri na Peter Kioi moke gũkũ gwakwa rũciũ, ma confirm kana nĩ niĩ empowerĩte Triza kana ndimũ empowerĩte, nĩgetha magĩthiĩ TikTok kũnuma rĩ, magĩthiĩ TikTok kuga resist Karangũ rĩ, reject Karangũ rĩ, tukamenyaga kana nĩ andũ maramahũthĩra handũ mathũkĩrie kana nĩ ndĩra deserve kũ rejectwo, tondũ marauga atĩrĩrĩ, matiranjukĩra kĩndũ kĩngĩ, marauga reject tondũ ndi empowerĩte mũtumia wakwa. Angĩkorwo nĩ ndĩmũ empowerĩte rĩ, matigĩbatiĩ kwĩrwo andũ matige kũ reject, tondũ brand iria Ta rĩu niĩ ndutagĩra wĩra rĩ, ta rĩu ũngĩhingũra harĩa rĩ, hebu fungua pale juu, fungua pale, ndĩrenda wone hapo kuna unga mũtu ũrĩa ũrona harĩa nĩ wake, nĩ kambuni ĩrĩkũ mũtu ũrĩa ũrona harĩa? Kabagara. Eh? Kabagara. Ndingĩhota gũthiĩ atĩ niĩ ndathiĩ ndaheana kabagara na gũkũ, no gwakwa gũtirĩ, barũthi. Angĩkorwo gwakwa gũtirĩ kabagara rĩ, na niĩ nĩ heanaga kabagara rĩ, no gũkorwo no korwo nĩ nduĩkaga mũtana na gũkũ barabara, no gwakwa nditanahaga, ithe ndigabatiĩ kũmenwo? Yes. Angĩkorwo nĩ kũrĩ. Aya, nĩ ũreciria Theresa tũngĩmũikaria haha thĩ ndĩmũrie ciũria icio ũguo wacokia nĩguo angĩcokia, kana nĩguo no a confirm maũndũ macio mothe nĩ Ndakwĩra mbere ya Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ ndongerera. Tondũ no nyende kũmenya Na ndinoka basically- gũcambia, na niĩ ndinoka gũcambia mũtumia wakwa, na ndĩrakwĩra ũcio nĩ mũtumia wakwa nyendete. Theresa nĩ mũtumia wakwa, na nginya rũgano-inĩ rwake gũtirĩ handũ rũkaga karango. Fact, na ndĩraiguire arakarĩte akauga niĩ ndirĩ mũtumia wa mũndũ. Reke ndĩmũririkanie, matiga kũhenania, wĩ mũtumia wa karango. Nĩguo nĩ atige kũrakara, tiga kũrakara, ũkarekwo ũgatindĩkĩrĩrio nĩ andũ nginya ugage ndũrĩ mũtumia wa mũndũ. Hapana, you are still my wife. Na mũtumia ũrĩa mwega na ũrĩa ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga kuga ndũrĩ mũtumia wa mũndũ, mũthuri waku nĩ arauga atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũtumia wake. Na angĩkorwo Theresa harĩ kaũndũ ũiguaga atĩ kaũndũ kau nĩko gakũhĩngaga mũno, tiga kũhũra, tiga kũhũra, tiga kũhũra mami, ũgatwarĩria. Angĩkorwo nĩ ũrakaraga nĩ karo gũthiĩ kuona ciana ciaku cukuru, niĩ no ninguga ngũmwĩra ndũkanathiĩ rĩngĩ, na ndagathiĩ. Angĩkorwo karwo na kũruma, ũkaũnjĩre. Kũngĩkinya Theresa ndekwenda mũcokano, what is the fate of the kids? No nyende atĩrĩrĩ, na no ĩngĩkorwo ĩ unfortunate mũno, na ndingĩenda ĩkinye hau, ona ndingĩenda kũmĩarĩrĩria. Ndingĩenda kũ imagine mũtumia ũcio angĩthiĩ atĩ ciana ciakwa ireragwo itarĩ na ithe. Matukũ marĩa cinjũĩ rĩ, nĩ cinyendete ta baba wao. Niĩ ndingĩenda ciana ciakwa, barũthi, na nĩkĩo ndĩraria, na nĩkĩo ndĩrageria kũriĩra itanahĩta, nĩkĩo ndĩrageria kũhĩta itanora mũno. Barũthi, ndĩrageria kwaria gũtanathũka mũno rĩ, tondũ ndingĩenda kũ imagine ciana ciakwa ikĩrerwo citarĩ na baba wao. Ndingĩenda kũ imagine ciana ciakwa ikĩrererwo kũndũ kũngĩ, kũndũ itangĩthiĩ gũciona. Ciana ciakwa nĩ maina, nĩ under age. Nĩguo ona citingĩrehwo haha kamera-inĩ atĩ ũcione nĩcio ici. Ndingĩenda kũigua atĩ no ciana ciakwa no cirerwo atĩ niĩ itarĩ ho. Ndingĩenda kũigua ciana ciakwa rĩ, atĩ nĩ irĩtindaga igĩthĩnia mamu wao agĩetha mbeca cia kũmarĩhĩra nyũmba nĩ ũndũ wakwa. Kaba niĩ ndige nyũmba ta ĩno, Theresa aikarage kuona twana twake, no niĩ ngĩehere angĩkorwo nĩ ni mwene nĩ ni ndĩraga thayũ. Karango, harĩa mbere ũtwĩrire atĩrĩrĩ, wokaga ũkona biũ biũ mũtumia ũcio nĩ aga thayũ. Aya, na rĩu rĩ, kũngĩkinya Theresa nĩ igua biũ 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 ndikwenda gũcokanwo na ithe wa mũraya twana, ndacokanwo nake nĩ ngũikara o gatũndũ arĩũkaga kũnyona nda, atue itua rĩa kũhika rĩ, ĩ tondũ onake nĩ arabatara kwendwo nĩguo tondũ twangiri haha atĩrĩrĩ, we nĩ wonire wendo available, koguo wake rĩ, tuge wake ndũngĩmũ guarantee wendo full, tondũ rĩu nona nĩ waũgayanirie, ndũngĩona waũgayanirie tondũ hanoka andũ erĩ rĩ, nĩ kũgayana maragayana thikũ. Ũrarĩrĩria mũtumia wakwa kahike rĩu? Aca, nĩwe ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Thikĩrĩrie, nĩkĩũria Nĩguo ndoria. aca, barũthi, biũ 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 biũ, rĩu wakinya stage ya atĩ mũtumia ũrĩa wĩ mbica-inĩ ĩrĩa nĩ athire kũhika ũrĩa. Thikĩrĩria Karangu, no no ũguo woire itua ũkiuga Arehe mbica ĩno. Taigue o ũrĩa woire itua ũkiuga reke nyume ngethe thayũ rĩ. Atumia, tigana na ndeto icio. Nĩmekũrekanĩra mathiĩ. Barũthi, handũ ha wĩcirie ũrĩa tũkũrekanĩra, nĩ wĩcirie ũrĩa mũtumia wakwa gũthiĩ. Ona mũtumia ũrĩa mwega we. Kĩũria Akwa ũrĩa aya, nĩ handũ mwega. ha wĩcirie ũrĩa mũtumia Thikĩrĩria, nĩ mwega. Ithe ndonagwo nĩ andũ arĩa angĩ mwega? Ĩĩ, ũkwenda atĩa rĩ? Angĩkorwo he mũndũ Ta rora ũrĩa tũrĩega atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na marakara. Aca, nĩwe ndĩroria, ndĩrenda ũrore ũrĩa tũrĩega rĩrĩa gũtarĩ na marakara. Ĩkorwo marakara macio mathira. No ndũ kwĩ mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, ĩ kwamwĩrĩte apose hau agĩthekaga Atĩrĩrĩ, nĩgetha moneke nĩ akenu. Ĩno nĩ Facebook ndakĩmĩkagĩra na nĩ frame-inĩ ĩrĩ. Haya, rĩu rĩ, Barũthi, barũthi. Haya. Ateithũrani magetagwo aria Ngai. Mũthikĩrĩrie. Arĩria mũtumia ũyũ mwĩre atĩrĩrĩ, coka gwaku akorwo niĩ nĩ thĩna rĩ gũkũ rĩ, niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mistake ĩrĩa ndĩrona mĩnene mũno rĩ, nĩ mũtumia ũyũ wakwa rĩ, ũyũ rĩ, angĩthiĩ na gũkũ atindage agĩthiĩ atĩ athĩnĩkage, onakorwo nĩ ekũ empower na nĩ ara empower nĩ atumia wenzake rĩ, empowergwe njigue nĩ ara empower, no still ndarĩ hĩndĩ arĩtuĩka. Nĩũkũreka ndĩkie kĩũria gĩakwa? Aca. Ona mũigĩte haha ũngĩigua hena kĩmũndũ onete gĩtongu kĩho kĩrũgamĩte wega, kĩraganwo social media, we kĩho airĩtu othe kĩrekĩra mbica maka like, wĩigue biũ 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 ena kĩmũndũ ta kĩu rĩ, kĩega mũno tondũ nĩ wakwendeka na wĩigana mũthaka biũ rĩ, ũngĩigua atĩa? Atumia tũgũkĩte gwetha kĩhonia nawe ũroka kũnjĩra atĩ mũtumia wakwa akahike. Mũndũ ũkoragwo ũhana atĩa? Atĩrĩrĩ, ngũrie. Ũtanyendagĩra maũndũ mega. Ũreciria onake nĩ angĩeciririe no one kahiki gathaka handũ ũmũtige? Ithuĩ ti marakara matũmire. Onake akĩrĩ mũrakaru. Ndituko ndĩrakĩmwona nake ndakagwe mũgeri-inĩ tani. Ndageke mistake tani tondũ rĩu rĩ, Ndakainũke inyuĩ irio. rĩu akĩgĩthiĩ ahike nani nĩ ndahikanirie rĩ, na rĩu rĩ, rĩu ndũkuona nĩ twathũkia maũndũ. Nĩ ũrona atumia ta makoragwo mahinyĩrĩirio kaũndũ keho tondũ rĩu we rĩ, we wĩna ngoro igĩrĩ. Ndĩna ngoro ĩmwe. Nĩ kũmĩgayania ndĩramĩgayania maita merĩ. Ndĩ mwarĩrie acoke, ti atĩ ũmwarĩrie. Okay, cia andũ erĩ nĩ nditũ tondũ ndioiga actually tũtiga mũtigũcokanwo. In fact nĩ ngũririkana mũndũ gwĩtwo Tata Esi Githaiga, Peter Kioi, akina Esther Baubach, akina Lady ndiarigana ndĩronire arĩtwo atĩa. Nĩndĩiguire makiuga atĩrĩrĩ, o matiramũcangĩra nĩgetha oime gwake. Na by the way, point ĩyo nĩ ĩrangenirie mũno. Ke mbica ĩno. Ĩĩ. Ĩratũma nduĩke emotional. Ĩĩ. Maroigire atĩrĩrĩ, matiramũcangĩra nĩgetha oime gwake. No maramũcangĩra nĩgetha ahote kwĩrũgamia. Na nĩ woiga already nĩ ũmũrũgamĩtie kũigana. Nĩtũthiĩ ngakuonie. Kumana na indo icio watoa, nĩtũgũciona. Nĩtũthiĩ ngakuonie nĩgetha wĩtĩkie. Koguo rĩ, o matiroigĩte atĩ nĩ ekuma gwake. Maroigaga atĩrĩrĩ, maramũ empower tondũ nĩ moĩ ahota gũcoka gwake. Na Theresa, by the way, funny enough, ndoigĩte atĩ ndũra provide. Ĩĩ, ona tũgĩthiaga kuona indo icio ndoigĩte atĩ gwĩ kĩndũ ũramũima. Wanyita? Ĩĩ. So, that means Theresa he kaũndũ hihi no kwa ataraumũkania ka wendo. Na gĩũke njĩre. Tokorwo ndũkĩendaga kũigua. Anjikũ ndĩrakwĩra atĩrĩ, nĩkĩo ndakwĩra ta mũthuri atĩrĩ, nawe tiga gũtinda ũkĩnjĩra atĩ ndiendaga kũigua. Ndĩ ndiakwĩra atĩrĩ ta mũthuri, nĩ njĩtĩkĩrĩte kũigua. Ndĩrenda gũthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa twana twakwa, ti ũndũ wa maũndũ maya mangĩ. Ta reke ngwĩre. Niĩ rĩ, ndĩrenda kũnyiha nĩgetha twana twakwa rĩ, tũikare wega. Tondũ ndĩ mũrathime nĩ Ngai, na ndingĩenda twana twakwa tũrĩe thĩna, ndĩ mũrathime. Ndingĩenda twana twakwa njiguage atĩ tũgĩcangĩrwo. Rĩu ndĩraiguĩte arakarĩte akauga nginya nĩ akũruta mwana international school. Mwana ũtaragia gĩthũngũ kũrĩa arĩ, na thaa ici aragia gĩthũngũ. Mwana, niĩ na ndirĩ, niĩ ndirĩ, niĩ ndirĩ laptop, na mwana wakwa nĩ arĩ laptop. Acoke arakare, athiĩ arute mwana ũcio thukuru ĩyo. How will I feel? Baruthi. Ndĩna ũhoti wa gũthomithĩria mwana kũu, no nĩ arutwo. Ngũigua atĩa? Angĩkorwo nĩ marakara matũma mwana arutwo cukuru rĩ, kaĩ niĩ ndangĩkĩnina marakara macio? Njikũrũke thĩ. Nĩ ũndũ wa twana tũu. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrĩ ndĩkũgwa, nĩ tondũ wa rũciũ rwa twana twakwa. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩtara mũtumia wakwa mwega. Mũndũ ũrĩa ũngĩtara mũtumia wakwa wega. Nĩ amwĩre atĩrĩrĩ. Actually nĩ njũĩ nĩ akũigua. Coka mũciĩ. Nĩ njũĩ nĩ arerorera, na nĩ athikĩrĩria. Na tondũ tũtirĩ haha kũmũtigithũkania, kana gũtũma mũ separate biũ, kana kũmũ encourage athiĩ. No rĩu nĩkĩ kĩratũma andũ manjĩte narcissist? Ndikwenda ũmake mũno tondũ Aha, njũre tu nĩkĩ kĩratũma akorwo kĩu kĩratũma rĩ, angĩkorwo nĩ kĩndũ ingĩhota kweheria rĩ. At my age I'm not that an old dog. Ĩrĩa ĩtangĩtichwo new trick. Kĩu kĩratũma manjĩte narcissist rĩ. Nĩkĩ? Well, moigaga narcissist rĩ, wa mbere Na narcissist no. Moigaga narcissist nĩ arĩraga gũkĩra ũrĩa ũhĩtĩirio, na akendefend mbere. Nĩ ndĩ ndĩrarĩra? Ndũkũrĩra nĩ No, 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 kwanjĩra no. nyingĩ. Ndendefend rĩ. Haya. Story ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ daily kuma Friday. Nanyita? No ũmũthĩ nĩrĩo ndetĩkĩra gũ speak up. Nĩ ngũbataire kwaria? Wa mbere nĩ ũbataire kwaria. Njĩra tu brother, nĩ ngũbataire kwaria? Nĩ ũbataire kwaria. Am I defending myself? No. We tondũ we tawe rĩ, ũrona nĩ kũ defend ndĩra defend? Niĩ ngwendaga wĩitũrũre, andũ maigue part yaku, macoke makũrie ciũria. Matikĩnjũrie githĩ githĩ tũrĩ nao hau? Nĩkĩo rĩu ndĩrenda rĩrĩ, njoe ndagĩka ta 10 cia kũrĩkĩrĩria. Nĩ thaa 7, njoe ndagĩka ta 10, na ndiramenya ciũria ici tũgũcikapchĩra mwena ũrĩkũ, tondũ kwĩna arĩa mareroya YouTube na kwĩna arĩa marĩ kũrĩa gwaku mwena wa Facebook. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda mũndũ orie kĩũria gĩcokio direct. Ndingĩhota kũria ciũria ciothe, but no nyende rĩu njigue na inyuĩ mwena wanyu, mũndũ ũkwenda kũria kĩũria, kamweke nĩ kanyu rĩu, nĩgetha kĩũrio nawe ũcokie. Sawa sawa? Ĩĩ. Haya. Gũkũ comment ciraikũrũka, ona ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũkapcha kĩũria. Haya, he mũndũ ũria atĩrĩrĩ, Julia, mbona Karo akuwa na V8 na 3 za pickup? Karo hana V8. Hapana, Karo hana pickup, hana V8. V8 ni yangu. Darling. Okay. Nĩ ethe fact ciake light. Yeah. Nĩ kũndũ ĩyo rĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ ngari andwaragĩra car wash. No V8. V8 no ya family itũ. Tondũ no ũkore Triza nayo. Anyita. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũnengera Triza thiĩ mũcemanio nayo rĩ. Ndũĩ no itũ. Na ndingĩkiuga atĩ ndingĩmũnengera. Triza nĩ ũrĩ wamũne? Ndarĩ anjĩtie. Nona ngĩenda rũciũ ĩ haha nja. Yeah. All right. Haya. Rĩu nĩwona mũtumia ũyũ? Ndĩrenda ũrore. Mũtumia ũyũ nũ? Mrs. Bishop JJ. Nĩ mũrata wa Triza mũno. Nĩwe maheire idea ya kũgũra mũgũnda ũyũ na nĩngũkuonia. Nona ũrandĩka atĩa haha? Me I know mpaka ukinunua shamba next and we arranged it with Triza. Wanyita? Tondũ ĩyo nĩ idea maheire mena Phyllis. Mũtumia wa Bishop Dr. JJ makĩhe idea makĩnjĩra atĩrĩrĩ. Tondũ mũgũnda wakwa wĩna mini rĩ. Tũgũre mũgũnda ũyũ, twake twĩkĩre irio cia ng'ombe, andũ magĩrage haha. Na niĩ nĩnjarĩtie nginya na Madam Jackie wa Kabagara, atĩ nĩarĩnjĩtagĩra irio. Koguo ngĩkwĩra rĩ, niĩ ti kwĩyugithia ndĩreyugithia. Njũria kĩ? Gwatuĩka Karo nĩ disrespectĩte mũndũ ũgwĩtwo Triza. Na nĩho ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Matriza ena ũma, akorwo ti kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Angĩkorwo Matriza ena kaũndũ kamwe tu, kamwe tu, andĩkĩirwo nĩ kana akĩhũrĩrwo thimũ. Anjĩre thimũ ĩrĩa yamũhũrĩire, na akorwo ena ka message kau, barũthi ona ndakandũmĩre, agũtũmĩre. Haya. Koguo ndũrĩ sure nĩ I will defend her. I will defend her. Tondũ niĩ ndingĩrũgama Karo akĩ disrespect Triza. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nderire Karo atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtikanaranĩrie haha njiguage atĩ nĩ mũhĩtanirie rĩ, block mũtumia ũyũ na namba yake, tondũ tiwe ũkũhikĩtie nĩ niĩ. Na nĩ ndonete kĩũndũ ta kĩu atĩ no gĩũke. No angĩkorwo mbere ya Ngai Triza, wanarumwo ma mbere ya Ngai na njokere rĩngĩ. Angĩkorwo mbere ya Ngai Karo anakũruma, na nĩma nĩ ũramenya nĩ mbere ya Ngai, njĩra tu. Nyoniaga message kamwe, akorwo nĩ thimũ yake ya gũtũmĩire message, nĩ ndĩharĩirie gũthiĩ ngarama, thimũ yake na ya Karo, cioywo citwarwo kũrĩa, cithuthurio kana ona nĩ marĩ mahũranĩra. Ingĩmenya nĩ mahũranĩire rĩ, no menye hau nĩho irumi ciekire atĩa, ciarumanĩirwo. Yeah. He mũndũ ũrĩtĩrĩ, what did you do when you heard about her suicidal thoughts? You were busy eating bacon with so and so. Tareke ngwĩre, na ndĩrenda kwaria ma. It was on a Friday, ndahũrĩirwo nĩ my brother ngĩthiĩ gũkoma. Na ndiarĩ gũkũ. Ngĩrwo atĩ kũrĩ andũ maraingĩra live, atĩ nyina wa mũraya rĩ, nĩ arakarire na akwendaga kwĩyũraga. Ndaumire ihenya, ngwĩre ũma. Na ũrie my brother ũyũ. Nĩ ndokire kana ndiokire? Na ũrie nginya arĩa. Ũgĩũka gũkũ? Ndokire gũkũ ihenya. Tondũ ndambire kwĩyũria atĩrĩrĩ, kũu ndĩraigua marathiĩ rĩ, ndiũĩ. Kũu kwa eci ndiũĩ. Koguo ndingĩthiĩ kwa eci tondũ ndiĩkĩte atĩa, ndiũĩ kũrĩa ikaraga. No nĩ njũĩ nĩ gwakwa nĩ gũkũ. Na akorwo nĩ oima rĩ, na nĩ ũtukũ rĩ, ciana ciakwa githĩ ndagĩtiga. Ndĩ to nginya ingĩagĩũkire. Koguo ndateng'erire gũkũ, gũka kũrora ciana. Yeah. Can you leave Caro for Triza? Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, aya nĩ atumia arĩa araceria, nĩ ũrĩkũ ingĩgĩtiga na na gũtirĩ ũhĩtĩirie rĩ, ona nĩ nĩ mahĩtĩirie, o nĩo mangĩ decide mandige rĩ, na ndikĩo itarenda mandige. Ũndũ ona angĩkorwo mahĩtia macio mareragwo nĩ hĩtĩirie Karo, nĩ hĩtĩirie Tiriza ũguo rĩ, ona Karo akĩbatiĩ kũrakara ndige angĩkorwo nĩ hĩtĩirie Tiriza ciĩko icio, ona angĩabatiĩ na Karo ndarĩ ng'ombe ona ĩmwe, na Karo ona ndakĩrĩ na wĩra ndĩmũigĩire. Reke twarie uma. Karo e okay nawe gũka kuona Triza? Yeah. E okay nawe gũka kuona Triza? Angĩkĩngiria nĩkĩ? Atangĩkĩngiria. Ona ona ndiramũria kana e okay. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhe rũtha kana kũhoya rũtha. Niĩ ndingĩhoya rũtha kana atĩ thiĩ ngone mũtumia wakwa kana njage kuona ciana. Ndangĩngiria hau. He mũndũ ũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ugire gũkũ nĩ gwa Triza rĩ, taitũ ĩ anda rĩtwa rĩake? Taitũ ĩ anda niĩ nake gũkũ. Anyita? No nake agĩtwĩre atĩrĩrĩ, we gwake rĩ, kũu maikaraga na mũthuri wake kwĩ rĩtwa-inĩ rĩake. Aya. Okay. Haingĩ irorio very sensitive. Gĩkĩrĩ nĩ Jane hahĩte gũgĩthoma mũno tondũ kĩrakĩhutia maũndũ ma gĩtanda-inĩ na macio ndingĩhota kũria mũno. Ndĩrahoka nĩ ũmũhingagĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũkĩmabalancaga. He. Well, aya. Ndika no hote ku Ndĩrenda ũrore haha. Kuona thimũ ĩno. Ndũkĩroke Thiĩ offline. Are you still on it? Okay. What happened? Yahora. Okay. Hey, haya. Harukia ĩno hau kĩrĩa-inĩ. Hũthĩre ĩno. Haya, just a minute. Harũkĩria hau. Ngwĩciria thimũ ĩmwe nĩ yahora. Producer wakwa anga. Pole sana. Haya, mĩakie. Nĩnjũĩ nĩ ĩgũcoka automatic. Tondũ nyuma ciũria-inĩ ndona yathiĩ offline ndarigwo. Haya. Ũkĩũragia ici cieno. Haya. Njũĩ ĩno. Haya, ngũragia ciũria cia YouTube, reke tũke rĩu cia mwena wa Facebook. Haya. Nĩ sawa? Okay. Haya, mĩakie. Then wona wa mĩakie nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũka nĩgetha ndĩmĩkĩre kĩrĩa. What if polygamy is not working for Triza? If so, is it okay to stop forcing it down? Kĩndũ gĩthome wega. What if polygamy is not working for Triza? If so, is it okay to stop forcing it down her throat and let her to be? Ndirĩ na thĩna na ciũria icio maroria. My worry rĩ, my worry nĩ twana twakwa. Nĩwanyita? Ũndũ nĩ ũhũthũ mũno kuga reke ngĩmũre atĩ let her be. No ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Esther nĩ akũmenya mamu wao nĩ aretirwo ha athiĩ. Nĩwe ndĩroria. Atĩ kana? Esther rĩ, kana kau gakwa rĩ, nĩ gekũmenya mamu wao nĩ etĩkĩririe athiĩ. Aca. Ndĩ gatirakĩmũbatara. Na githĩ gatirabatara. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ona angĩkorwo nĩ gũtigana rĩ, this is not the right time. This is not the right time. Ũndũ nĩ hĩndĩ twana twitũ no tũnini, my friend. Koguo whether it is working or not working. Or not working. Ona nikorwo ona ni ta mũndũrũme rĩ, no njigue atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ hĩtĩirio rĩ, no njigue ta ngũkĩre ta ngũkĩnoga, no ndingĩkĩenda. Ndingĩenda tũnoganie nĩ ũndũ wa twana twitũ. Na nĩkĩo ndĩrarĩria mũtumia wakwa na ngoro theru ngamwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ma biũ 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 nĩ ũraigua wĩ mũrakaru biũ, tiga gwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa ciana tu. Calm down. Na niĩ njũke thĩ, twambe tũrerere twana tũtũ tũnenenehe. Niĩ no kwĩhoya ndĩrehoya. Yeah. All right. Aya, hey, can you leave ka okay, okay, tũgũcokete. Thoma gĩkĩ ndĩrona atĩ nĩndĩrerwo atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩkĩ ndĩraigua atĩ nĩndĩratuĩka selfish. Karago, stop being selfish. Why are you not talking about Teresa peace of mind? You just want her to come and take care of your kids. Doesn't she have a heart just like you? Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, barothi, peace of mind ĩyo rĩ, thayũ wa ngoro githĩ ndũkĩrehagwo nĩ tondũ andũ no kũhe andũ marahĩtania. Ndĩrenda twambe oke oke twethe gĩkĩ kĩratũma age thayũ. Ũndũ rekei ndĩmwĩre, andũ a Ngai, gũtikoragwo thayũ, thayũ nĩ gwethwo wethagwo. Na Kristo augire atĩrĩrĩ, thayũ wa ma nĩguo ndamũtigĩra. Atigire thayũ, no na atigĩte thayũ rĩ, thayũ nĩ gwethwo wĩkaga atĩa? Wethagwo. Kĩeha nĩ kĩrehaga, no thayũ nĩ gwethwo wethagwo. Kaĩ mũtumia ũyũ wakwa atangĩgĩtĩkĩra rĩ, okay, twethe thayũ ũcio nĩgetha ciana ici ikũre. Niĩ kana nĩũraigua ndĩrĩ ndĩ to adjust gĩkĩ gĩtũmaga kwage thayũ, tũkĩrehe nĩgetha ciana cithiĩ na kĩ na mbere. Aya, With the little experience I have, no wazazi or counselors that can make someone love what they don't want. Matters the heart ni personal decision. Aya, ndĩragĩrĩkwo na kĩũria kĩngĩ. Right, ĩno nĩ ya kana? Aya, just a minute. Ndore mwena ũyũ nĩgetha tige kũiga andũ amwe nduma-inĩ. Nyitĩrĩra tu hanini. Reke mĩakia yambe ĩgĩe 2% ya mwaki. Haya, mbeca tũrorete kũrĩkĩrĩria, poleni, thimũ ĩmwe nĩ ĩhorire. Twĩ ciũria-inĩ, he mũndũ oiga, "Karango, you should show remorse when you wrong someone. Everyone gets angry, but you can't use your anger to justify your behavior." Rĩu niĩ ndirĩ rĩu rĩ, no gũkorwo ndanakorwo ndĩ mũrakaru, no thaa ici no igua ndĩ mũrakaru, my brother? Thaa ici nĩ ũkumĩte. Thaa ici ndĩ mũrakaru? Aca. Na githĩ ndigĩcokire thĩ nĩgetha tũgĩthondeke maũndũ? Ndagĩthũkĩra ha rĩu? He mũndũ oiga, "Huyu hataki bibi, anataka mtu wa kulea watoto." Is it true? No. He mũndũ oiga atĩrĩrĩ, Dr. Sister Hypocrisy, "Majority are projecting their pain on Karangu. No spouse will give you 100%. Kuna wale who provide, wengine are emotionally available, but hakuna mtu atakupea kila kitu. Let people be realistic." Haya, ũcio nĩ Karo nĩ moiga ũguo. Ehe. Unataka Karo nani Triza arudi kama bibi ama unataka alee watoto? Kwani si ni bibi yangu? Okay. Barothi. Yes. Ngwĩciria ciũria ndĩrona haha nyingĩ nĩ Hatirĩ na cirecokera. thĩna. Eh, Rĩu rĩ, so, kiugo kĩa ngwĩciria mũico tũtigĩtinda haha. No nĩ ngwendaga rĩrĩ, ũtanoima rĩ, to find facts right, nĩguo o ndũgacoka gũkũ rũciũ. Nĩ ti wega wone rĩrĩ, wone kana indo icio ndakwĩra ciĩkuo nĩ Haya, ciĩkuo. tũthiĩ tũcione. Tũrĩkie. Na of Njĩtĩkĩria course tu nĩ njarie. tũtarĩria na tũiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkuonania indo icio, na kũngĩkinya aroimire kwĩ nacio, then ngwĩciria we nowe wĩna kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo aroimire. No Indo ti icio empowerment, ti empowerment. Akorwo indo icio uga ciĩkuo twaciona. No ndĩcigũre, no cikorwo cigũrĩtwo na weekend ĩmwe tu. Aca. Development no ukorwo wikite na weekend imwe, my brother. Aca. Maundu macio mothe ndimekite na na ndoka haha kuga atiriri, na niĩ ti kwĩ justify, na niĩ ti kwĩ justify, na nĩ ngwenda mũtake Triza na mũtake Karango ta brother cianyu na sister cianyu, mũtanakinya kũmera tiganai kana Triza lan ũnjĩre kana korwo nĩ your brother, no ũmwĩre ũguo na njokerie ona arĩa maratũ, tondũ nĩndĩrona live ĩno nĩyoirwo na yekĩrwo TikTok na nĩ tũrathikĩrĩrio kũrĩa. Njarĩria andũ a TikTok. Aya. Ndĩmarĩrie tu kiugo kĩmwe. Alright. No gũkorwo ngoro-inĩ cianyu nĩ mũronire nĩ wega mũsupport Triza na mũmũ empower, ndĩmũcokerie ngatho tondũ wa ũguo mũrekire, na ndĩmũhoe tu na gĩtĩo, onakorwo nĩ mũramũ empowerire, mũririkane ena twana na mũthuri wake. Empowerment yanyu nĩ njega, no advice iria njega mũngĩhe Triza, mũtikamũhe advice ya gũtiga mũciĩ wake. Niĩ nĩ kũmwĩhoya ndamwĩhoya, mũthuri ũtarĩ perfect, no nĩ amwĩhoya atĩrĩrĩ, handũ ha ũguo rĩ, mũtigetĩkĩre Triza ate mũciĩ wake. Nĩ ndĩmũcokerie ngatho, ndikwenda kũmena mũndũ wothe ũramũheire kĩndũ. Niĩ ndanathiĩ gũcangithĩria arwaru, barũthi. Twanacangĩra andũ magakĩrwo nyũmba, twanacangĩra andũ magathiĩ cukuru, no niĩ ndirĩ ndaingĩra online kuga njangĩrwo. Ũguo ndikwenda kũmena mũndũ ũracangire na ndĩmwĩre nĩ arekire wega tondũ arasupportire sister yake. Tiga nĩ atĩ rĩtwa Triza rĩtiragwetwo hatarĩ Karangũ rĩ, nĩ mũrekire wega nĩ kũmũsupport, Ngai amũrathime. No nĩ ngwenda kũmwĩra mũtikareke mbeca mũcicompare na ciana ciake kana mũciĩ wake. Aya. Kiugo kĩa mũico kũrĩ Triza. Triza Njeri wa Karangu, ndĩ mũthuri waku wa mĩaka ĩyo 13, kana kũhĩtĩria, no nĩ ngwenda ũngĩona handũ ngoro-inĩ yaku, ndekera, ũcoke ũke tũrere ciana. Mahĩtia marĩa mekuo no mathondekeke, ĩtĩkĩra ũke tũmathondeke. Aya. Ngai akũrathime. Good. Andũ a Ngai, na pole gwakwa nĩ kũhorire, thimũ nĩ horire, so nĩ njũĩ tũtiĩhota gũkĩmenya twarĩkia. Nguga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kũmuonia kũu. One, na he kĩũria kĩorio mũno, na reke ndĩkĩũrie tu nĩgetha matigatigwo na makĩona tarĩ kũrega ndarega. He ũndũ ũrĩa Triza alisema hamna mtoto na Karo, is it true? I think tũrie kĩũria kĩa mũico. Mwaneho. Mwena mwana na Karo? Mwaneho. Twĩna kairĩtu na keho. Okay. All right. Mwana arĩho. Aya. Barũthi. Barũthi mwaneho. Na nĩ mwana mũnene. Good. Ajone nĩ acokio. Ndiuma haha gũtetera Karango, ndiuma haha gũtetera Triza, kĩhiko nĩ kĩa andũ aya. Ndaneka story ya mũndũ gwĩtwo Peter na Joyce. Rĩrĩa ndekire ya Peter, ndarĩrĩire nginya rĩera-inĩ na ngĩmũhe 5,000. Ndarehe Joyce, eyaria ngĩtukanĩrwo maita merĩ, na koguo maũndũ ma kĩhiko nĩ maũndũ maritũ mũno makĩria andũ a Ngai, ono o wenyewe mangĩtua itua rĩa gũcokanwo kana kwaga gũcokanwo. Karango nĩ aria mwana wake, na ndĩnjũĩ hihi no egwĩkwo interview ingĩ nĩ andũ a TikTok na arĩa angĩ, but tuge atĩrĩrĩ, whether kana nĩ egwĩkwo interview kana ndegwĩkwo, whether Triza nĩ egwĩkwo interview ingĩ kana ndegwĩkwo, o nĩo moĩ ũrĩa kĩhiko kĩao mekwenda gĩikare, ti ithuĩ tũkũmatuĩra cira. Kerĩ, marũe meke ũrĩa wothe megwĩka, no matikae kũherithia ciana, period. Marũe meke ũrĩa wothe mekwenda, no matikae kũherithia ciana. Ciana nĩ ikoretwo ciĩka mũhari-inĩ ka mbere gũkorwo ikĩumia hĩndĩ ĩrĩa aciari marũa na hĩndĩ ĩrĩa aciari matuĩka nĩ ma. Ta rĩu thaa ici Karango mũthenya wĩ wĩra, Triza ithe ndarĩ ithe ndarĩ mũciĩ thaa ici, hayuko hapa, nawe nĩ ũrĩthiĩ wĩra tondũ rĩgĩikara no nginya ũkamethere. Ciana icio iratigwo na mũirĩtu wa tiguo? Ciana icio nĩcio iraumia. Ciana icio rĩrĩa itarona mamu wao rĩ, nĩ ciraumia. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩndĩraigua ti wega. Ũndũ Esther tarĩu nĩtũkwarĩtie na kaesi kanjũria mama ko wapi, mama kunji, nĩngũigua ũru ta mũndũ. So ciana nĩcio iraumia maũndũ-inĩ maya mothe, ithuĩ ona tũtingĩigua ũru mũno ta ũrĩa ciana icio iraigua, itekuona mamu wao, citiũĩ kũrĩa athiĩte, citiũĩ agacoka rĩ. My mom personally na tũtiga mweri mũgima ndĩ mũnini. It was so painful kuona your mom atarĩ kuo na ndũramenya athiĩte kũ, na nginya ndatwĩrire athiĩ kũ. Ona athiĩ gũcerio nĩ my dad tondũ nĩ agĩcokire akĩmuona, it took time kũhota ku understand atĩ no ũhote gũikara wĩ wiki ũtarĩ na mamu wanyu na ndamwĩrire kũrĩa athiĩ. Koguo mũrũe mbara cianyu no mũririkane ciana nĩcio ciumiaga thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. So please, ona mũkĩrũaga, let your kids be the first priority. Mũndũ ũgwĩtwo Tiriza harĩa ũrĩ nawe Karangu tondũ nĩ ngĩũkire nawe mũrata wakwa, niĩ reke ngwĩre ta mũndũrũme, wĩ mũrata wakwa, no please mũgĩka maũndũ marĩa mothe mũreka, na niĩ no nyende tu wikare thĩ wĩte kamũcemanio Karangu, geria gũcokanĩrĩria tondũ thĩinĩ waku nĩ ũĩ kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo gĩgĩthĩnia Tiriza, probably emotionally kana wendo kana kĩ, sort it out. You have the capacity of sorting it out. Na Ngai arokũhe wisdom njiganu ya kũhota gũ sort out mathĩna ma kĩhiko gĩaku, tondũ ithuĩ ona tũngĩũka ona tuoe story irĩkũ ona tũreke mwari atĩa, we may not be able to solve. Wanyita Karangu? So please help us in solving maũndũ maya meherio rĩera-inĩ. I know some of us are going the same, is only that maũndũ maitũ matirĩ online tondũ gũkĩrĩ andũ matoĩkaine nao maragerera mathĩna ta manyu. So please, ko no kũhoteke, ĩtĩkĩrai gũsolve maũndũ maya, mũmeherie thĩinĩ wa social media, mũmethere anja nĩgetha ciana itikaumie. Sawa sawa? Thank you. Tũkũrĩkĩria hau andũ a Ngai, reke tume tuone indo icio, ndirikana tũkũhota na tũkũmũrĩka nakĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno. Tungatĩri Kamori, Ngai akũrathime na nĩ gũka. Haya, good. Kumeia? Kumeia? Ona yakwa nĩ yacokeria. Ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Kumeia? Power bank. Wĩna power bank? Ũtugĩte wĩna power bank? All right. Haya, sawa sawa. Okay, ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka. No no tũgwĩka o tuone. Nĩ gũkorwo yakinya. Ndiũĩ kana nĩ gũkorwo yakinya. He. Haya, good. Twambĩrĩrie mwena ũrĩkũ? All right, get the one. Oh, na hena gĩtaa. Kumeia ũkonyita ĩno? Haya. So, reke tũthiĩ na ihenya nĩgetha nĩ ũndũ wa gũ save time. Ũndũ wa gũ save time ĩno ĩtanahora rĩngĩ, ndagĩka oro igĩrĩ. Ĩno nĩ ngari ya Triza. Okay. Haya. Ĩrĩ oro haha. Can confirm kinya registration. Okay. Ici nacio ti cia rĩu cia ciana. Haya. Ici nĩ cuma cia kũrĩa tũrakaga. Tungatĩri mwega ina itawa nĩ ũthire. Wona mũciĩ ũyũ ũrĩa ũigana. Ici nĩ ng'ombe ciakwa. Ũka tu. Haha gũtirĩ ng'ombe yoka ũmũthĩ kana weekend. Barũthi. Aca, gũtirĩ ng'ombe ona ĩmwe yũkĩte ũmũthĩ. Kwanja ĩrĩa ĩragũrirwo nĩ Triza. Ĩrĩa. Okay. Na mbeca ciake. You see these two? Ici nĩcio ndakorire agũrĩte mũthenya ũngĩ. Okay. Njũkĩte gũkũ ngakora agũrĩte ĩno na ĩno. Na niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra ngũmũgũrĩra iria cierĩ. Anjĩrĩte iria rĩ. Matukũ mũtungatĩri Kamori. Haya. Gũkũ nĩkuo tũrakaga barũthi. Okay. Ona ũngĩkĩrora rĩ, Eh. gũkũ nĩ anga rĩ hĩndĩ gwagĩakwo thaa ici. Aca. Eh? Ici nĩ 300. Ici. They are 300. Wagũrire kĩndũ ciĩna kĩ? Ciĩna wiki cigana? Igĩrĩ ũguo. Ciĩna kĩndũ 2 weeks. Ici three, they are 3 weeks. Kuma twagũra Ndagũ cigana? 300. Okay. Anyita, mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ harĩa nĩho tũraka nduka iria. Ndĩrona nĩ tũrakoretwo twekĩra perimeter mwena wa na mbere. Nĩgetha andũ makiuga nĩ kũ empower rĩ, mũndũ akamenyaga ma, aka get fact right. Ũreka tumio hau barabara tũrĩkĩrie hau. Ona haha. Haha nĩho tũrakaga nduka. I know it is shameful nĩgetha andũ mamenye ma. Okay. Na no ĩgwakwo no ĩgũthiĩ na mbere. Ũguo hĩndĩ andũ marauga ũhoro wa empowerment tondũ ĩno bara ĩno nĩ ona nĩ arami. Okay. Maya mahiga rĩ, maya ti hĩndĩ ndaita, maya maitirwo kĩndũ 2 weeks ago nĩ Rokim transporter na mũthanga ũyũ. Ũguo barũthi rĩu andũ makĩaria rĩ, nĩ tuaga makĩaragia ũrĩa kũrĩ. Haya. Hmm? Okay, tũkũrĩkĩria hau. Eh, ngwĩciria niĩ nĩ ndamũhe ihinda nĩ yaria. Niĩ ndaria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa. Ĩĩ. Ngĩkorwo hena mahĩtia mangĩ ingĩkorwo hĩtĩirie mũndũ, Ĩĩ. nĩ wega anduĩre namo. Okay. No nĩ ngwenda kuga, ngwenda gũthaitha andũ atatũ. Andũ atatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Tata Esi, mũndũ ũgwĩtwo Peter Kĩoi, na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga. Okay. Rũciũ rũcinĩ nĩ moke gũkũ. Huh? Nĩ ma confirm maũndũ macio. Okay. Itanathiĩ kũrumithio na kũu rĩ, ngĩragwo itasapotaga family yakwa rĩ, reke mũndũ akangetaga fact right. Okay. Na tiguo? Okay. Ũguo niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, mũndũ wothe ũnyitĩrĩire family yakwa. I'm very sorry nĩ gwĩkora in this mess. Okay. Na nĩ ngũhoya Ngai amĩ correct na ihenya na ndĩkanakore mũrata wakwa ona ũmwe. Okay. Barũthi ndũkanakorwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ tondũ it is shameful. It is shameful atĩ nĩ ndĩrathinda gũkũ ngĩ justify Okay. ngĩonania maũndũ itabatiĩ kuonania. They have got nothing to know about my project. No nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkinyire nĩkĩo ndauga njĩke ũguo. Koguo I'm very sorry. Okay. Triza, ũngĩigua ngoro-inĩ yaku atĩ maũndũ macio mothe ndaria harĩ ũndũ wa kũhĩnga, I'm very sorry. Ndaria ta mũthuri waku na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩraiguaga gũkũ nĩ mamenyeka. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ barũthi. Okay. Ĩĩ. Nĩ Teresa angĩtĩkĩra kũheana right of reply we okay? Hmm? Teresa angĩtĩkĩra kũheana right of reply. Niĩ ndirĩ na thĩna. Kũyaria. Ndirĩ na thĩna. All right. Niĩ ndirĩ na thĩna. Okay. Niĩ ndaheana part yakwa Okay. tondũ nĩnjiguĩte nĩ arĩtie mũno Ĩĩ. na nĩkĩo nani ndauga heane. Okay. No angĩigua still no akwenda kũmĩaria. Ĩĩ. Angĩigua ngoro-inĩ yake kũhona. All right. Mm. Haya, thank you.